agicoka mucimani kairitu gake kari kahike mwaka ucio gakimutunga Ireja kana agigathinja aya eni na niguo gathinja serious eni gagia sigo gatheca utangoima na gigacina au gakiambatia mucingu kuri ithe witu imumenye ni tawe ati riu uthie interview njira mwathani baba tondu Inoro nirenda director yes kuma rucio niguo tu interview ungikahota na andu aria turi nao hau aria marenda giti kiu othe ni makoretwo magisavu ite-ini nene nie mwathani rora nginya prefect ndinda atuika wahe giti kiu kiria gikando baba ndie ndehotanira atia kana atia nie kindu ndahetwo no karai tuthiete woko na be mwaka unika unika kuguru baba nyinira tho ici weragia muno eke maunike maguru nani kiria gikandunga nikio ngaguthinjira uke wotane no heo marwa ukiinuka akawairimu Murimu wa fistula ni thina wa kuremwo ni kuhingiriria mathugumo na kioro kuri atumia na iritu na murimu uyu ni urigitagwo no kahonwo. Amref Health Africa Kenya manyitanire na Flying Doctors Society of Africa na thirikari ya kaunti ya Kiambu na M-Pesa Foundation ni maramenyithia mutumia o wothe ungikorwo na murimu uyu ati riu no urigitwo thibitari-ini ciothe cia kaunti ya Kiambu cia sub county. Ndugatigwo na thutha, cerera thibitari ria hakuhi nawe ya sub county guku kaunti-ini ya Kiambu no tuike wa kurigitwo no hone. Riu ni tucokie riri wa atumia guku bururi-ini wa Kenya. Murimu wa fistula ni uhonagwo ni undu uhoro makiria hura thimu itari marihi 0800 722 600. Ahoi gomai nere makamenya te goma dare kedo gake gatuho. We mwega muthikiriria wa Inoro FM jetagwo Nancy Mugure na riri shashania Inoro irakungwira miaka 23 ya umemerekia ndiramendithiria irathimo na ugashiru makiria kuona ni makoretwo makirugama na ithu aini na njira nene nginya tukagashira nima Inoro ni itu guku tutingiuma mucii wa utugi na utana mucii wa utugi na utana Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua bwana haria hothe wathie no muhaka ugomane na tabarira ya shua ani ndo agitumi kiu tugakwira asanti sana sini kweli kabisa na riu uguo kuigua maundu mau mothe magithie na mbere ri ceceni hakuhi nawe ndirakungwira miaka 23 ya umemerekia. Ceceni igikungwira miaka 23 ni kuga atiriri akone uthome thomaga riu nirarikia university ni agirire kwambia gwetha wira ndigagikare muno etahikite Nitado ceceni ni productively ni female. It is a she. Ni she. Ndikae gutura muno. Ndikaikare muno. Fiu ikigutha 25 26. Hikio ni citizen. Oni oguru tura riri. Igikungwira miaka 23 ri. No turatindikiria tukoiga atiriri. Ceceni hakuhi nawe. Yes. Ni ihotorete. Ati maundu ni maingi meko. Magiugwo mamwe ni magukinyanirio mangi ni ma muhuhu mangi ni ma muku gatagate gato maundu tuingi but one thing is for sure yes and that is what igite ceceni na credibility yes ni atiriri hiasi ndeto cia muhuhu ndeto itari njikire mukonde yo ndiciri aca hihi mwena ucio ri uria Inoro yugire ri thie uge ni Inoro yauga no mekuoti anytime anywhere go say I had it in Inoro and that's it no umenya atiriri uguo kwirirwo ni niguo that is one two uhoro wigie mohoro
ikiro cia kimohoro it is not comparable hapana ingirindiganika undu wa gatatu githomo kia urimi kiamukira muthigi wa urimi na guoko kuorio ungikaigua tuthiete kundu mugambo ri musaudi nduthiagirwo mwako ucio ri ni uhoro wiho uguo na itherũ ni uhoro ko wi muthuthurie wega wa guteithia murimi ucio ngi onehu twathingiriria kindu gigwitwo unduire gikoyo onehu tukaheana ndeto toria ciikite uria ihana uria unduire uri toria unduire utari ndu agitumi kiu ri ugima wa mwiri onehu wona tuoka tuoria ndagitari umuthi tukwaria ndeto cia mukonyo na ni tugucoka turore atiriri muromo mwerekeri wakwa ni wega utugucagucirie mbica iria tugucirie mbica iyo twambe turania ati dira inaitwa congenital congenital niyo yambatite ugu igathie kahutania na kindu gitagwo spinal cord na niwe thiaga nigetha riu geka yaraiha niwe twikaga umbilical cord hari umbilical cord hari umbilical cord niwe thina ethiaga gwikanyitana na Jacinta sorry placenta na ona makiria hau haha muthia-ini wa umbilical cord niho harwaga conjunctivitis awetigwe matemo thank you muno njitagwo Babui wa muturi na njugaga ati ugima wa ciĩga ciaku ciothe ni ugima wa mwĩrĩ Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro mathukuru ni moritio mahimbirie mathomo ma kidini mathukuru-ini niguo kuhe arutwo mithingi miromu na mitugo mirongereru na toria mwandĩki wa Cuka wa Kiaria aratariria na arutwo ni mathingatĩtwo manyihie ciĩko iria ikoretwo ikĩandĩkithio mathukuru-ini cia arutwo kũgoma. Atongoria a kanitha kaunti-ini ya Kajiado hamwe na anyitite rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ mathingatĩte mathukuru kũrera arutwo na mĩthingi ya ndini kuona nĩ gũgũteithĩrĩria gũcokia na kũrũngĩrĩria kwa mĩtugo na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtharara mathukuru-inĩ. Mwaka huu tunahimiza zaidi swala la kuwa na amani. Amani katika nafsi za wanafunzi wenyewe, amani katika familia wanamotoka na amani katika taasisi ya elimu kama hizi shule tunamosomea. Wazazi wengi hata wao wameacha mambo ya kufuata Mungu, wanatafuta shilingi. So in the process unapata ya kwamba watoto wameterekeswa, watoto wanakaa upweke, wanaanza kukimbizana mambo ya dunia, mambo ya betting, mambo ya drugs, mambo ya morality. So tuko na shida. So nataka kuchukua nafasi kuambia wenzangu ma principals ya kwamba let us go pastoral, let us strengthen pastorals in our schools so that our watoto wajue Mungu zaidi, wawe wacha Mungu na their morals will greatly improve and that one will be reflected in academic performance. Makiaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũthiũrũrũka rĩrĩa rĩratabanĩtio nĩ arutwo a gĩkundi kĩa YCS kuma thukuru-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado maugĩte kũregenyũka kwa mĩtugo, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ithiĩte na mbere na kuongerereka kuumana na wagi wa mithingi ya dini. Tusipowalea katika imani, ndiyo maana tunapata kwamba hata viongozi wetu wanapotoka kimaadili, kwa sababu hao vijana ambao tuko na wao wakati huu ndio watakao kuwa viongozi wa baadaye. Hivyo basi ni vizuri tuanze kuwalea kimaadili. Tunapowaelekeza katika maishani mwao, wanabadilisha kuwa watu wabaya, wanakuwa watu wazuri. Hasa wale ambao wanavuta bangi na kuwa formed wakuwa watu wazuri. Wale ambao wanakuwa wezi wakuwa formed wakuwa watu wazuri. Wale ambao wanaleta shida mashule, kama siku hizi tunaona kwamba wengi wao wanafikiri wakisoma shule masomo yanaisha na maisha yanakuwa rahisi.
wazazi, lakini si hivyo. Tunapoongea na hao kama baba na mama kiroho, wanapenduka, wanakuwa watu wazuri. Ona muingi ugitetio kumana na gukorwo mari na kionereria kiuru kuri arutwo na makiria kwanjiriria kuri atongoria makienda makorwo mari kionereria kiega na niguo ona mathomo mathie na mbere gutari na mihinga. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kiarie. Afitha umwe wa borithi ruhonge rwa wathani AP ni ahorire rithathi na oraga mwondo wake ko mucii mwena wa Kibebe mwa kaunti-ini ya Kirinyaga. Thutha ucio acoka kwiruta muoyo. Ni ngoro itigite ikaria Kibebe na kimako kinene kuona mutumia ucio ni aroikaine wega amwe arakoragwo na nduka itura-ini riu. Na gikira ndeto na mukonde munene wa borithi mwena wa Mwea Irathiro Stephen Okal augite mamenyire uhoro ucio hindi ria maabitha borithi mathire kugira cabi cia thefo ya micinga gwake mucii na riria magire mundu wa kumahingurira niguo macuthiririe ndirisha-ini mona mwiri wa mutumia ucio waraganite nyumba thiini. Okara augite na hindi ria murango wa nyumba iyo bujirwo maabitha acio macokire gukora nginyagia mwiri wa mundurume wa abitha ucio wa borithi urari no kurwa miaka 56 waraganite nyumba thiini ukirikana ekurathukitie makiria ma rithathi 5 ngero-ini yo yothe. I just want to confirm that we had an incident where one of our officers shot himself after murdering the wife due to unknown reason. The matter is being investigated and you will be informed fully on what transpired. This is staff quarters. We got this message this morning at about 6. These officers are stationed here. Matamo mage riu kumamukira ona cia handa thinacara cia hwaine. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM. Njitagwo Jeff Muga wa Waithera. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Hello Monday. Tukishua. Shua. Round 2. Aikaria gatura. Ginya getura. Gathagari. O ginya muthagari. O tene moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhi nawe. Muthenya wigukia ni maingi matukoraga na makahanika. Ni kuga ati oro muthenya ukoragwo na uriru waguo. Wonjoria-ini ukaigua ciringi nigeire mayo na ona ringi ukaigua ni yagithirio kiene. Ucio teti guku bururi-ini ona nja wa bururi igakihurutana. Sisi hatuwezi kukubali wale wanataka kuturudisha siasa ya vikundi. I'm not going to start a war. I'm going to stop wars. No new wars. We don't need the wars. No gakirigwo atiriri rucio gugake atia. Ithue na ithue guku kwa Inoro FM tutiende gukomena nganja woria gugakorwo rucio tugukeragira maundu ukamona na ritho ringi thainya ciotuku oro nginya utuku gatagati oro muthenya wa mwambiririo nginya wa kana tabarira-ini ya kera riria gugikwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni mucii wotugi no tana tukuheaga mohoro me mahiu matari maracambicurwo ni mbari ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagirithia muturire waku. Inoro FM hatiri nganja ni ceceni hakuhi nawe. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya unduire witu. Njitagwo Mwarimu Jagon kuma Kagira Kadara kaunti ya Murang'a
secretary wa mashabiki ma Inoro FM na nĩ nguga atĩrĩ nĩ ũhoro mwega atĩa na ũrĩ gĩkeno kuona kuma Inoro FM yambĩrĩrio mĩaka 23 mĩhĩtũku tũtire twathiũra mĩtambo tondũ gũkũ nĩ kuo ceceni ĩrĩa athikĩrĩria mamenyaga na magathoma maũndũ mwanya mwanya kũhĩtũkĩra ataaramu. Ningĩ gũkũ no kuo mohoro mathuranĩre makinyagĩra andũ na njĩra njega mũno na mũno mũno ona gũkenia andũ na njĩra ya mathekania, nyĩmbo cia mĩthemba mwanya mwanya, nyĩmbo cia ndaci, nyĩmbo cia kũgoca watheru. Rĩu rĩ rekei tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ceceni ĩno ũtukũ na mũthenya. Happy Inoro FM at 23 ceceni hakuhĩ nawe. We kiburo guko andu matiagiaka muno tarora nyumba ta ĩrĩa ĩrĩ harĩa ĩrĩa ĩrĩ o hau rufu ĩna rangi ũrĩa ĩrĩa kĩrĩ njerũ biũ. Aca nyumba ĩyo ti njerũ, ĩyo nĩ rufu ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya wagita nĩ wagita. Ta njĩra atĩrĩrĩ nyumba ĩyo njerũ nĩ yaũ? Nĩ yathakara mũno? Nĩ yakwa ĩyo. Atĩa we ndacagũrire Covermax na ndiajonorire. Wĩna family nĩ wega gũkorwo na rufu ũramenya nĩ gũtũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro wathiomo uka eni uyu ukara o kaiga gaka gaitu kaiga-inĩ gaka na nĩnjokete kũrio nĩ athuri atĩrĩ kaiga kau-rĩ no mwĩtage audience atĩrĩ atĩ haha na kaiga-inĩ gaka-rĩ tũgeta audience ndeto cia kũreherwo nĩ audience rĩ nĩ igũthũkia kaiga gaka gaitu nuoka na gatukaga haha tukanorana. Jimmy Waramigwera nĩ wakĩigua tũtirenda audience kaiga-inĩ gaka tũtirenda audience ona wanja waku Rivers rĩ aranjĩraga nĩ ariũkaga ona rũgũ wa Kanyoro tondũ arendaga gũka ho atĩ moka atĩ matuĩkage tũgĩe na audience na wa Mũrathe nĩ maikare gũtirĩ mũndũ tũgwĩta ho. Rehe ũhoro rĩu rĩ ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ tũrorete Dithemba na nĩ wateng'era. Aca nditeng'erete ĩndĩ meharĩrie ma Dithemba meho ĩni Rĩu mũtu wahithagwo thigũkũ ya kuhĩrĩria na cukari. Hĩndĩ yakũra rĩu rĩ ihĩ nĩ ikũrua. Nwanyita na he ngucanio ĩkoragwo gatagatĩ ka kanitha na thuria ya kĩama. Nona na rĩu rĩ tũragia atĩrĩrĩ ũrĩa ũkũruĩra kanitha rĩ na ũrĩa ũkũruĩra athuri a kĩama rĩ othe nĩ akũrua marua matikainũka marĩ aruu othe nĩ kũrua marua. Mbara ĩno nĩ ĩtigwo ona to ũguo Fagu. Ningĩ rĩ andũ arĩa matwaraga kũrĩ athuri a kĩama rĩ mendaga ciana ciao ikoimai na kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ. Arĩa maratwara kanitha rĩ mendaga ciana ciao ikoimai na kĩrĩra kĩa Jesu. Nĩguo bona nĩkĩ gĩtũmaga tũreka kũruga ngima na mũtu mũtheri ũrugũre mũtu ũke wĩkĩre thaburi ũruge no mwaka wĩkĩre maĩ nona maĩ na mũtu manyitithanie mũtu maĩ na mũtu rĩ inyitithanagia kĩ bara ĩno nĩ ĩtigwo tigai reketie gũtuĩka topiki. Ndĩrathiĩte kanitha handũ hangĩ mũthuri ũngĩ arandĩkĩirwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũragimaria imwana anga kuma mweri cigana. Rĩu nĩ maragimaria imwana rĩ no amenya nĩguo arandĩkĩirwo handũ hathomere maragimaria imwana rĩ arandĩkire nĩ tũraruithia ihĩ. Rĩu atĩ nĩ agaũra thoni wake nĩ atakĩrĩ kũgimara ragimarira nĩ kũrua ndaruire no ugaga mwana arua nĩ agimara ona niĩ nĩ abataraga a lot of time nĩgetha agimare. Ona njugaga atĩrĩrĩ Paul kũgimara na kũrua rĩ ti ũndũ ũmwe harĩa haruaga na harĩa hagimaraga rĩ haraihanĩrie na mita tondũ atumia nĩ magimaraga rĩ Paul rĩ gĩtutuga mũtumia mũgima na nĩ magimaraga rĩ kũrua araruire tondũ andũ angĩ mena gũkũ ũguo rĩ mataruaga marĩ okuo rĩ ithe tũtionaga arũme agima no kũgũkorwo nĩ arũme agima atakĩrĩ kuga matirui atĩ agima tondũ matiruĩte. Niĩ njoke tu discuss ũhoro ũcio nawe. Kũrua na kũgimara nĩ maũndũ tofauti. Mũndũ aruaga kĩanda akagimara rũgongo na kũrua rĩ kũrua nĩ ka event ka ndagĩka cigana ona kanini mũno no kũgimara rĩ nĩ process nona process haya atĩrĩrĩ inuka ona ũrĩa nguona rĩ ngucanio nĩ thire tondũ bata nĩ mwanake arue no rĩrĩ Gathere nĩ atuithania ũhoro ũyũ nĩ twetĩkĩra. Thank you. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Thirikari ya kaunti ya Nyeri rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Governor Mutahi Kahiga ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi a Wambugu Agricultural Training Center nĩ maragũtĩra monanio ma thikũ igĩrĩ ma ũrĩmi.
monanio maya magatabanio tariki 24 na tariki 25 mweri wa Julai thukuru-inĩ wa Wambogo Agricultural Training Center barabara-inĩ nene ya Nyeri gũthiĩ Karatina. Nĩ ũgekinyio thome maingĩ megiĩ ũrĩmi mũgacĩru, makĩria ma kambuni 120 cia kwendia indo cia ũrĩmi ta mbegũ cia kũhanda na indo ingĩ nyingĩ nĩ magakorwo thĩinĩ wa monanio maya. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0758 357 397 ndũkanatĩre. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Hello Monday tũgĩshua shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Jitu ni kweli naonekana niko nyuma, kila kukicha watu washamiri kwa magari majumba. Juzi wengine tulikuwa nao sawa tu, ila kwa sasa si wenzangu tena, si wagusi hata nukta. Ni kama niko duniani kuwasindikiza wao, sipotulia unaweza sema Mungu ni wa peke yao. Ila maisha ni kama foleni inajongea mdogo mdogo. Mungu wangu ndo Isaka na Yakobo, wakati na bahati huwapata wote. Zamu yangu itafika, wacha ningoje, la maana ni uhai, Mungu ni wa wote. Ndo napanga anze nani afuate, yani ni swala la muda. Nipeni tu muda, Mungu ni wa wote jamani. Nipeni tu muda, yani ni swala la muda. Nipeni tu muda, kikubwa ni koko foleni. Nipeni tu muda. Oh, what a mix! What a DJ! How DJ Wekere bring it in there. Na ikabana kuwa igila wawa. DJ McGeorge ringa hoka. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Marema wanendoli Kivaro 5 iko tunanapa Mzima makosu kona mimi You never let me go Mipaka yangu umeitanulia mbali Iwe sky siyo limit kwa ikibali Hata haters wanashangilia kwa ndani Umewa wino Sina kingine mimi najivunia Saidi yako baba Ananipa tuli nimetulia Unaga baya Hata wale wanamune usura Shaba yao baya Nimevumilia sana nikingoja miujiza kwa magoti nikaomba mabaraka na agiza, kama nikazi nimefanya hiyo, nikaomba nikangoja hiyo, wengi wakanisengenya hiyo, ile sijafa imani hiyo. Fanya mamirako wacha waone, ulinitoa Narok nikichunga ng'ombe. Fanya mamirako wacha waone, ulinitoa Narok nikichunga ng'ombe. Kwa mapenzi yako unatenda, baba yangu ushindani nao, maadui wakisema sema, baba yangu ushindani nao. Wameruna sasa angalia, baba yangu ushindani nao. Wameruna sasa angalia, baba yangu ushindani nao. Madame mimi nilitawala, Yesu wangu ndo ananitawala. Kama wake miali nichagua, neno lake mimi nalitambua. Itwa origino na no babalai, itwa origino na no babalai, itwa origino na no babalai. Hey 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 hey.
fanya mamirako, wacha waone. Ulinitoa Narok nikichunga ng'ombe, fanya mamirako, wacha waone. Ulinitoa Narok nikichunga ng'ombe, kwa mapenzi yako unatenda. Baba yangu ushindani nao, maadui wakisema sema. Baba yangu ushindani nao, wamenuna sasa angalia. Baba yangu ushindani nao, wamenuna sasa angalia. Baba yangu ushindani nao. The award-winning DJ Mac George. Zungusha Igolaya tata Juda, hakuna mchezo, ongeza energy, watch out power. Only 5 tons for me pocket, but tricky come a rocket. One thing we know is that Goliath had the target. Piga buke kule na silaha zake, na kuruga ajue hapa leo hakuna chake. Goliath umetuvuruga follow, umekuwa kichwa cha juu ya vile uko strong. Umejipina bado uko mawengo. If you get it takuweza aje. Watch out. Me big 5 stones representing 5 letters. Jesus. Me big 5 stones representing 5 letters. Bye. Zungusha Igolaya tata Juda, hakuna mchezo, ongeza energy. Moving from the street to the palace like from a little bikini, me anointed like David. Man after gold side, David, me like that boy, David. And the battlefield man, we step it with courage. And whenever we demand, they have to acknowledge. Giant killer with a massive courage. Man, we no regular, you can't discourage. Me big 5 stones, representing 5 letters. Jesus, me big 5 stones, representing 5 letters. Zungusha Igolaya tata Juda. How DJ working there, breaking it there. Now he got one away. DJ Mac George. Oh, what a mix. What a DJ. Shona kila kona kama kuna raka sana bana ungekuja jana. Madoba ni mob hata hii ni kama bonus. Ona vile doba ina wabeba kasafina. Talent ya muziki kona skill ya Maradona. David anacheza music soul anapona. Ana you know, ni gospel tena msifanye kama genre. Wait a minute, ni genre ama jona? It doesn't matter. One thing we know ni ukifanya kama jona utatoka kama jona. Tunapenda gospel, big up tena sana. Big up Team Jabidi pale na waona. Ukiona mbogi nazitoka usizuba usiulize mbona. Cheki ndi mbogi naingia. Makofi Mirasha ndio masaa yetu. Makofi Pesi ile ya probo sila lishat na kupitani kama umesimama. Energy ile ya robot ukingoja tuchoke ile butwa itakupiga buma. Vitu ni mob but masando machache. Madoba ni mob but itacheza ndo machache. Anytime ya ku give thanks to dance wale wa story mob muni wache. Mikono ziko juu anytime azishuki. Isa za rock so with them tuna rock. Energy ni real man hii hapa na fake. Wewe unapata wapi nguvu ya kupaka. Na ndio mbogi naingia. Makofi Mirasha ndio masaa yetu. Makofi Times ushika, hakuna kuketi. Makofi
kila mahali. Kweli ni kuwa sipokuwa na amani, machozi kila mara, huzuni kanijaa. Nilisumbuka we, nililia nilisumbuka we, hapo ndipo Yesu amempa shetani mateke, sababu ya mateke mimi niko huru. Yesu amempa shetani mateke, sababu ya mateke mimi niko huru. Mateke, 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 sababu ya mateke mimi niko huru. Noma, moto, ngoma noma, yani kali, msela kali, ngoma noma. Wacha nisifu Baba, umabudu nani jalali. Wacha nisifu Baba, umabudu nani jalali. Vigelegele, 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 vigelegele. Vigelegele, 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 vigelegele. Na kuonyewe nyambura, usijaribu nikaribia. Hata na wewe anyago, nimeshaonyeshwa nia yako. Wataka kuniweka chini, futi 12. Nimekosa nini? Kosa nini? Wataka kuniweka chini, futi 12. Nimekosa nini? Mapenzi yangu ni ya Mwenyezi. Wacha nisifu Baba, umabudu nani jalali. Wacha nisifu Baba, umabudu nani jalali. Vigelegele, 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 vigelegele. Vigelegele, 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 vigelegele. Niye awili, nimekosa nini? Awili, simu ni wachane. Awili, nimusifu Mungu. Awili, ndio Baba. Awili, mwanisema mimi nimekosa nini? Kosa nini? Mwataka kuniweka chini, futi 12. Nimekosa nini? Mapenzi yangu ni ya Mwenyezi. Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Oh, oh, lulu. Oh, oh, lulu. Oh, iko mbinguni. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho. Kweli jamani. Oh, what a mix. What a DJ.
Oh, what a mix. What a DJ. Nani mwingine wewe? Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. The award-winning DJ Mac George. Bwana. Tao DJ MACJOJ. Oh, award-winning DJ. Bwana. Oh, yes. In the mix. Atondo guthikiriria mundu gwitwo DJ Mac George. Ndero ngugeithia muno hwaini uyu. Ndageithika. Ni mundu gwitwo Honorable Faith Gitau. Oh, nimesalimika sana. All the way from Nyandarua County. Bwana. Ndatungana nake haria Thome. Hindi ngitua kuingira. Okay. Twaringana nake. Mami mwega. Ndamenya haha. Nie nawe. Turane maitho kwa maitho. Alright. Igwela muruga rugongo ruria. Ni twageithika muno. Ajira ngugeithia wa mbere muno. Na wakeriri they are slowly understanding. Ati githina kinene na no ndamugwetera out of kwenda tu kumumenyithia what our people feel about siasa iria irari kuo cia Karau, because riu ni ihwete ihwete riu irari ona andu a Karau ri jamenya niki mara kiratuma maheo gitio guo ningi ndonta gitio kiu kirakira gitio andu a Karau ati we ukirai hau ngai mundu wa Karau ambe ikare thi tukirai andu a Karau acio maikare thi na inyue we coka ithutha muheo cai soda na mithiguiti ni cia andu aya Karau andu a Karau ukai haha mbere ukai munyue soda nginya kanitha-ini ni uraigua ona ira ri tecire a mbere mutigire andu a Karau angi mucoke na kuu thutha gitio kiu anga ni kirakira ira kanitha-ini ri ndirerire andu acio atiriri ona akonda akinya kuma Karau nginya kiria nginya ahikia Karau uragitunywo muhiki tondu wa Karau ati na mani njuguna kina muhiki wa Karau uria no ngumutunya ndamwira atiri maroneka ta thungu ndamwira atiriri mundu gwitwo Mucina candidate wa UDA we mwene badilisha na andu aria angi muri akuu andu acio matire na undu mena uru na inyue ona kanini. It is true. They are just not contented na kiama kiu. You see, it is needful it is what our people think about because this party. Some people are very good. Some of these leaders are very good. Niega muno. That is right. Na ni mararuta wira mwega muno. But now the problem is kiama kiu. Kiama nikio gitarendu the party andu matire andu ni maraigua kariri makigia na kiguoya makiassociate kiama na munene wakio na tumaundu tungi tura kiama gikigikite atia nironire bale iria ciana cia rugongo ru mairatungirio nginya andikia mohoro nitika undu kega na no ngumwiraga atiriri korwo ta kiama ni mwetikirire inyuene muthi mugethe kura na mutigatire mugikururia andu a Kiambu a Murang'a a Nyeri matigotire magiuka na kuu ri na gunzi icio ciokite kuu. It would have been easier for very easy Mucina versus Godho. Yes, because they are sons of Nyandarua anyway. And they come from the same place. They come from the same place. Actually ni award yemwe surprisingly. Do you know Mucina ona atari na resources icio korwo arari independent ni angiatengeria Godho wegega muno ni angiramutengeririe wegega atari na influence ya kuma especially jawa Nyandarua ati anga kuria mokire tondu riu andu marahitagia nginya gukigiria Mucina we mwene agicaini nginya mwene auge undu gukerwo ni muguru Mucina akati andu acio makoria tiriri weri kwanyu andu maraiga atia we kuria umire you know taboti gutura guku kwanyu tondu ni ukiri handu umire ri we umire Kiambu we na umire Murang'a na we uma Nyeri inyue kwanyu ri murerwo atia we na we umire Laikipia tareu donire Kionjori muthenya mubunge Kionjori is our friend twamuonire kuu Kiririmbi akiaria handu-ini handu a Nyandarua. He has no grounds. It is true. Kwaria handu-ini handu aki methu nake ri akimenya agiside step gaturapu kau araugaga atiriri
Okay, it didn't make sense to me at that time, but now it is making sense. Ati we kwenyari, you are my friend. Na tukirute tena wewira guko. Weka waji kuri. Ukiri murata bitu. Ona no twage gwikagira campaign. No ri murata muno wa karau. Heno wauga ati riri weka waji ko. Urenda mucina hotane. Okay buge. Omuonie. Oro wa githomo gwake gitari mari. Na gwaku kirari ho ngiri mugwanja. Kwenyari na mucina. Urenda mucina hotane. Okay buge. Agomuonia ngaki. Gwaku gutiri. Muraturana kiara ho miaka yothe na ndungikimuonia atiriri tondu guku karauri utikiri na bara icio rakiuga ati ni ukumuonia uria guthia ni getha bara ciaku Beti muturaga nake Beti kiara ho ni murata waku akuye muratagu urakiregete kumuonia Beti urauga atiriri reke mucina ahotane haigana uguo umuonie kuheana gwika ati gutwara resources matura-ini kumobilize resources cithie kwanyu ukiheana tuboco you see, you know, then magicoka magitikirie ciana cia rugongo ru ihuru tondu ungirora ri mucina akiri na kura mbere gukira iria ari nacio riu ari na nyingi by far ndeciragia atiriri mona afeithi ri marathiaga mena mucina makona kura ngiri manikanda cia guku Kiambu na Murang'a igoka igate ngiri na 30 nginya andu undecided 30 ri they are slowly understanding what people say. They started better ukira hala marariki tarona kura iria mwanake ucio ma nominate tu nacio na andu acia nginya nderaiti andu acio makiri na kura mahotete kumobilize hindi ya nomination acio ma nominate are mari nomination yothe kone marathire gwikia kura otheri they would have given nini to the uria ri andu ayo othe mahotete kumobilize itondu hindi yo riu kiama gitia gikoretwo kiingirira muno andu aria maumirite guthi guikiria mucina kura nderaiti akau andu acio othe ri kuri icio ciothe nduingira akiri mwena umwe tondu irathire iragisupportaga kiama kimwe so andu aria maraumire na guku marathii kwene ri mara afu bado andu aya maraumite kunene ri maniko ya ina clips ciao cira circulate oyene makiruma na urupia do rugongo ruria actually de gwiraga feidi atiriri rugongo rwanyu andu ni very decent they are very decent matire ni wona Nyandaro ndumenye ndiri utauni ati ati ngai yo agaki agati they are very decent ono ngithii ku nginya muthenya wa Sunday hindi ria anake na iritu akou maumirite ri ukifiraga we uri omuci ni haria common decency ni haria ikiro masetete very decent matiwe kugiriria mundu ni mahoyukeire mundu matire mundu marahoyukagira ucinoka makamuthikiriria uoka matingihuyuka guku ithuĩ Kiambu ndwiri twikuhuyukanira na Nairobi ithuĩ tuikaragia mundu thi we kira we ikara tugoka ringi mutikoke kuria ri ni andu decent only for them to be approached by people me on record makiaria ciugo unprintable citangiandikika tiga kuciuga ona guciandika ndungihota guciandika ni uria maracigweta na uritu wacio you know those are the people aria marathiite gwetha kura ciao ni magutera marathokirie alafu ri andu akou ri atongoria akou ri mena ngari na itinoneka igikuwa guns riu ni atongoria kundu kungi Aduh mani maratungata na ikiro noko mena ngari njega no itirahuthikaga handu ati ari ngari ya muteti kuratu ikeronehire ikuite andu mararutagira shotgun guku marari nginya na semi-caro booster ona gwatinda gwikuru muno Kiamba haya niki Kiamba ni kuma na mirurungano ya kugiriria mubunge wao haya kumugiriria ni gukena ati wazi wa acha ni we muthuri
Anoti ti wega ukiugiririo kwanyu especially ni wega ukiugiririo kwanyu ni wega andu makenete waze tirohia kuhuragirwo ngome marenda atia Kanji kuri arerwa atiriri andu gwake ni urehirie muno muthuri tondu ni uragwetwo kaingi na kaingi Hariri mwalimu itweta omeza beulire niwe wari njute horo tukiona huhu Mwagire akiruta fulana akiambia kuhura nayo huhu huhu leo nake Meza beuli akigwa kanegene arinja akiuka niwona mahoro mangĩ mako mari mari matako dirisha ni ukurugira murango umirire dirisha huhu yakomerwo inegene rikiha muno nake Mr. Theuri akihiuha agiuka ri Mr. Theuri uguo tukirugira ki dirisha tukiuma no twariganirwo ni kindu kimwe fulana eno ikomeire huhu eure Mr. Theuri ri agithia kiniki fulana ni reko hanini tondu huhu no erenda kuma riu ni reko Mr. Theuri akimika una kamuti huhu ri ikiumbuka riu tondu ni oke huhu ndihota kumbuka erithi ikinyitaga iguru tondu ndiri tuguru twa kuruga riu ri akimia sisi una kamuti agikwe kiruge kiumbuka agitiga fulana oha Mwagire akigira fulana yake akiharukia riu Mr. Theuri ndari na uira muiganu ati mwene fulana eno ri niwe uma kuingata ki huhu riu okaze mburi ugire atiriri na niwe kihiwe na gukamera we agiolo ivoko jigana ajuga ni fulana eno ti yakwa ndakore kiuriririo kiharo nie ndekira no ti yakwa nie ndakona fulana ere akimwira atiriri na kanua kau gakamera ko kau kanegene no karia njiguire na niwe we dina kuona no gukamera we andu akiamba niguo marera mubunge wao tutina kuona ukomeirie fulana huhu no gukamera no tondu no gukamera wewe ndio utamea gukamera we riu ni makimuthonjera muno maramwira atiriri agakuhiriria ohi ni gukena ani ti wega ugithonjerwo ni githurano kirari karau agakuhiriria atiriri andu akwa ri marenda atia niki maruhia kanjakire bara muno guku gacie ikia ini atimia kuruhia haria inu yana makirugaruga gacie ni gikeno kuri agwiririo atiriri nona we gukamera we ronire kungi nake ungi urathiite na ndege uri kungi mutongoria arathiite na ndege itoini naku bata agithi wetha hakumba makaruga maho acha choka iguru aya na magatisha guikia tumatimu na ndege ingithecwo itimu ndui no rithiri ingire itangi umenye ru thina na ti uguo yathecwo ikombira ku na umenye ru yomba itimu rithece biu ikaro iguru itimu ni harmless hari ndege no menye haria iri umba ni riuke riumireire ndereba gitelefo uri ndamenya ni riumaniriire na rungu akinya thio ni riacomokera riumireire akira cini anukira igwe riranunga gasoline riu ndina maisha riu ri but no wega kuririkania andu aitu atiriri aya as a matter of fact mundu gwitwo Ngotho uyu rahotanire gite giki ndagika eno ri he was the candidate ya mundu gwitwo Faith 2022 akihotwo no niki araho
Okay. Kyoto no kiara then na Jubilee no na Jubilee wona but moving forward ni wega andu aitu mathie makira no wega tuthie ithiru tukimenyaga atiriri ithu andu aria tutari akarau gutiri mundu ono mwe within karau uramenaga mucina ta mundu he's just actually Gachagua nero igire wega muno roiga atiriri wihona wi mwega na kuri icio ngirirano nacio ni tondu wi mwana wa witu korwo ni party leader makuruga magana ngotho ngotho haha na party leader mwena uyu ona icio cia mwana witu tungiamugeithia tungiamutahutia nĩ toka undu kega agithio nĩ Joeli wakwa Mathole agithia na njugano kiu nĩ kirekire wega nĩ gũthira njũgũ nĩ kirekire wega mundu mani ta no ingĩkũria atĩrĩ aya Njuguna halo we mwena ũrĩkũ ũngĩnja ndĩ hakwambĩra mani tene nginya mundu wa Mombasa ũrara halo we mwena ũrĩkũ we niĩ ndĩ wa UDA na tiki ũramuria na kaba ũguo kĩrathirire acarie ndĩ wa DCP atĩ we mwena ũrĩkũ ati ũguo ndĩoria mwena ũrĩa ũrĩ niko hapa Mariakani ageithĩka mũno Joeli wakwa Mathole oneho nasalimika sana agithire Steve Touch ndageithĩka ngugeithie Esther Karanja wa Cairo says hi nasalimika sana wacoka ageithio mũno nĩ mũndenge wĩtagwo Mary Maria ũcio akoragwo kũndũ gũgwĩtwo Saudi Saudi ajira ngugeithie mũno agithio nĩ mũthuri wĩtagwo John Boro ndageithĩka mũno acoka agithio nĩ mũndũ ũngĩ ũkoragwo kũrĩa gwĩtagwo Mwithiga etagwo Wairia ndageithĩka mũno Waweru wa Iria agithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Irungu Gacau acoka Ciaro amugeithia ndageithĩka mũno acoka agithio mũno kuma kũrĩa andũ metagwo atiriri Metro Events bana nĩ tũrarĩ na kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kamba tũragomanĩte nao okuo kanitha-inĩ nĩ mageithĩke mũno Metro Events marĩ okuo wega nĩ Ngai marauga ũgeithio mũno ndageithĩka biũ director wetagwo Ngirithi na heja bengi etagwo Gatia nĩ arathekirie Gatia nĩwe nĩkĩ na Gĩkũyũ Gatia uga rĩtwa rĩu riumĩte kũ Gatia riumĩte kũ ti mũndũ aca rĩtwa rĩngĩ rĩa mũrũthi nĩ Gatia rĩ mũrũthi nĩguo Gatia nĩ koguo nĩguo wetagwo mũrũthi nĩ mũrũthi na no ũbatithio ũguo thĩna nĩ akwa baba gwĩtagwo Gatia nawe wĩtagwo mũrũthi nĩ kũrĩa andũ metagwo mũrũthi meo DJ ũngĩ best yako wĩtagwo Leon rĩu etaga mũrũthi nĩ gũkoragwo ũguo wetwo Gatia kana mũrũthi etagwo mũrũthi rĩu nake keta DJ Leon mũrũthi tondũ DJ ndenda kwĩta rĩtwa rĩa vernacular have you ever heard DJ wĩ rĩtwa rĩa vernacular DJ Kang'ethe kwarĩ o ũmwe tu na Ngai amũige handũ hega DJ Munga ucio no wendo DJ wĩta rĩa Gĩkũyũ we no ũngĩ ũrĩkũ wĩtagwo Kamau ndũigua nĩ acenjetie kaũndũ Kamau atĩ DJ Kamau gũtirĩ ndũiguaga Mark George angĩtĩkĩra kwĩhĩta rĩake ma DJ mothe nginya Ricky Wayne no DJ ũngĩ wĩtagwo DJ Ricky Wayne ũngĩ wĩtagwo Anga Giant nginya ũngĩ wĩtagwo DJ ũngĩ ũrĩkũ Rajos Karanja Dibu kado ni Ndegwa twainayo kũrĩa Gatanga Ndegwa twainayo atirĩrĩ wagithio kuma Levitex Design acio makao kĩhunguro nĩ mabundi marauga ngũgeithie nĩ mũyaine anga nĩ tũyaine na bundi etagwo Mũirũrĩ Levitex nĩ agĩtumaga ũtũkuo wega rĩa njĩra ngũgeithie amũgeithia ndageithĩka mũno one ndio rĩu tena ndagĩka 11 itigaire mbere ya ya thinacara hwainĩ thina ndagĩka ici 11 itigarĩte rĩ wageithie na mũndũ gwĩtwo Panel Naina na mũndũ gwĩtwo Jenga na wanyina wa Mũkuha Jenga wanyina wa Mũkuha arauga salams umesalimika sana gũcokia uge na niĩ njuge salimika salam alaikum auga salam
Ndutĩtwo kũndũ kũraya nĩ Mwathani, ihoya rĩakwa Ngai akaigua. Amwetereire ongirĩrĩirie, akĩnduta irima-inĩ rĩa mũro. Njĩtagwo Njoroge wa Ndũndũri wa Winston Studios. Njoe mweke ũyũ rĩrĩ Inoro FM marakũngũĩra mĩaka 23 kuma mambĩrĩrie ũmemerekia wao. Nimendithĩrie happy birthday. Tũkenete tũrĩ aini nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra. Asanti sana. Inoro shesheni hakuhe nawe. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Toyota ikoretwo gitwarana nawe rugendo-inĩ oro ruothe, ũgĩthiĩ wĩra-inĩ, biacara-inĩ, mũgũnda, ona ng'endo ciaku rĩrĩa wĩna family. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhe Toyota yaku ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Mweri ũyũ wa July, cerera rũhonge rwa ũtungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki, ũthũrimĩrwo ngari yaku mũthemba wa Toyota oro yothe na ndũrarĩhio ona angĩkorwo ndwamĩgũrĩte gwa Sifao Mobility. Makĩria moguo nĩ ũraheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% nĩ ũndũ wa spare parts na service. Oho kwĩna kĩheo o customer wa 10 oro mũthenya nĩ arehotanĩra service atekũrĩhĩra ya nginya ciringi 24,900. Hũra thimũ 0719029000 kana WhatsApp 0748577347. Sifao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax, wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria itandara na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Shoa kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shoa ũndũire witũ, reke tũcokie rwe mũkaro. Yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ. Oi atĩ ũnjĩraga maitũ Mbethi-rĩ nĩ akimaga irio wega. Maitũ atiga tarũ ũguo athia kĩaga thayo tondũ wa mwĩna mĩaka-rĩ, ndirarĩaga irio cia mũndũ mũkimo wa macereta kaigua ũguo. Nĩ igue itakĩmũringithania na maitũ. Maitũ rĩu nĩ akimagĩra nĩguo, no rĩu ndingĩmwĩtigĩra handũ-inĩ hegie maitũ. Maitũ mbere na ũyũ Toirũngũ Makungu mwĩthaga mbarĩ ya Thuo nĩguo, nyũmba akĩvinga mũi arethaga mbarĩ ya Wariũa, na nĩkiugaga namba no 0720 nĩguo 511441 ĩndĩ 0720 511441 no ndũgakĩhũre ũtukũ nĩguo. Ũtukũ ndũtumagwo Kenya na ndũciragwo. Reke ndigĩrie njaũ rĩu-rĩ ũka njamba ya bũrũri wa Gĩkũyũ-rĩ rĩrĩa ĩgũthiĩ ita-rĩ ĩhotoraga kĩ, ĩkoragwo ĩthagathagĩte atĩa? Njamba cia Gĩkũyũ-rĩ nĩ harĩ ngarawani, nĩ harĩ mbũtũ nĩguo, tondũ arĩa maragĩthiĩ ita-rĩ nĩ harĩ ita na nĩ harĩ mbũtũ. Rĩu marĩ ingĩ hamwe nĩ mbũtũ, no marĩrĩkana atatũ nĩ ita. Rĩu na ngarawani nĩ amarangagĩra matũũra, ona mbũtũ ciagĩthiĩ gũtharĩkĩra kũndũ. Njamba-rĩ nĩ yarĩ na mũcibi yeohaga, tondu kaingĩ mũno mĩtĩ ĩno igue thigi cia mĩgio-rĩ nĩ cianyitĩrĩra gĩgathondeka mũcibi wega mũno tondũ ndwagĩtuĩkaga. Ĩgakĩo nĩgetha ũrĩnyita njũgũma wega, ũrĩnyita ngũnyi. Ngũnyi-rĩ yoyagĩrĩrwo mũcibi-inĩ. Rĩu-rĩ mũndũ wa gwĩtwo ũguo-rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna-rĩ nĩ egũkũrana ngũnyi na njũgũma. Ndoke na ngũimba kahora
no keno thio ngojire yakoragwo iri ta karua igagitumwo wega undu iuka ihoci haria mucibi ukiri ona ni anyitanagio na mucibi ta mucibi kaingia na kana ngerewani riu ati we wakinyita kindu gitagwo ruhio rwa njorari we haria gwikira njoraini na yo njuguma ri ukumikirwa hakwi na mucibi haria ngunyi ayo ekiri umicokia mwena uyu worio tondu njuguma niyo yamba kuma mbere ruhio rwa njora rwakoragwo ha mwena worio na no rwa githaka wathinekagirwo riu mundu ucio eho guo ri agacoka agakua ngo anyitete uguo tondu guko gwake kunyitete itimu ena itimu na mwena worio ni ngo tareke huthira cigo cia njuguna ngwire ukawegega ni wagweta mundu uyu ena njuguma na ruhio rwa njora nena ruhio rwa njora riu ningi ukuri uri kumuongerera ena itimu guoko riu na ngo na ngo mwena worio mwena wa motho niguo wakinyitaga ngo na njuguma ndikire ngunyini ruhio rutire njora na guo o mwena o wi ruhio ri niho hena itimu niguo riu kindu kia mbere athie kwa mathie gutharikira kana me mutito-ini angona thira yukite no rume wayo ni acomora njuguma akamikiria kiongo akamiringa kiongo angona wikia njuguma aikagia itimu au akio ucio ukite arundari agacomora ningi njuguma nigetha huri onge kiongo agacomora ruhio gatakirwite agatahwo mae ciande ndirona nginya tatheme na iria tuonaga twe thukuru iria ndonaga andu mokete nginya na mbarathi riu ndirona njamba itu itharanite na andu aya uria wa mbarathi ri aikaragwo na ruhio ruraihu rwa njora ruraihu wega biũ rwa njora na acoka akoe na itimu ũgĩkorwo mbarathi-inĩ wĩna indo icio cierĩ kana mĩguĩ no ta atĩ we nĩ ũraikia mĩguĩ tondũ nĩũrona wega andũ thũkũrie rĩ no ũyũ wĩthĩ ndenota na kaingĩ na ruhio ruraihu ndenaruo no ena ruhio rwa njora no ti ruraihu agatoka akoe na njuguma rĩu nĩrĩo itambara yakoragwo ĩhana ũguo na mwanake ũtarĩ njuguma ũtarĩ itimu no ũtarĩ ngo kĩu nĩ kĩndũ nĩ kĩmũndũ gĩtangĩtĩka rĩtwa tigaria njaũ ũcio nĩ mũthuri tirũngũ makungwa ngũgĩ nĩwe twĩ nake gũkwa Inoro FM nĩnjĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa Mbari ya Mbu ĩndĩ nĩndĩ kamwe caguno kĩroro manyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM ceceni hakuhĩ nawe Njĩtagwo John Njagi kana kanda ya Kanunga nĩ niĩ ngũinĩre rwĩmbo ta mũtumia wakwa mũtumia nyendete niĩ ndathire kũrĩa Mang'u ĩmwe na wa Naikuru gĩtũkana na kairĩtu ndĩ mĩthere ya mbia korwo nĩ ndakũĩtene rucĩ mũrina ng'ombe ingĩoete ngacirehe o kwanyu gĩkeno kĩa wendo witũ nĩ kĩroneka na maitho icio na ingĩ nyingĩ kanda nĩno ya Kanunga wega ũyũ wothe naguo ũiguaga kwĩtũkĩra Inoro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ hĩndĩ marakũngũĩra mĩaka 23 ona niĩ ngerahĩra ndĩ John Njagi gĩkũngũĩra hamwe nao Ngai arathime Inoro atũũrie Inoro na rĩthiĩ na mbere na kũiguĩka God bless Inoro God bless wasanii ceceni hakuhĩ nawe hatirĩ nganja gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe na no tũrathiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ twĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo harakati cia gũkũngũĩra mĩaka 23 ya ũtangathi wa Inoro onehu mĩaka 23 nĩ mwaka wa 2003 gũcoka na thutha 2000 it is a very long time mĩaka 23 tiĩrĩ nĩ ndarĩ o mwari no tatiga tũigue matemo ũhe icio nĩ ũkũhe icio cia mĩaka 23 mbere ĩno matemo thinacara hwainĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na gũcũacũa niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karũibo Mũkũrinũ good evening
Njogene Mutare Inoro FM. Inoro Hwaine. Ni thinacara cia hwaine matemo ma mohoro. Matigari ma ngari ĩrĩa gũkuĩte ciana 18 cia mathukuru ma mũthingi ma Ndiko, Kahata na Kĩanguno mwena wa Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marutirwo hurũrũka-inĩ harĩa ngari ĩyo ĩgũire mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Ciana iria ikuruhanire mũtino-inĩ ũcio cirathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ cia Thĩka, Gatundu na Igegania ciĩna nguraro njũru cia kũgũthwo mũtwe, Gĩthũri na kũndũ kũngĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ warĩ na riboti ĩyo. Nĩ mũtino ũrĩa ũtigĩte ciana 14 na mũthii ũmwe na nguraro thutha wa ngari ya ũkui wa mũingĩ ĩrĩa ĩkũmakuĩte makĩroka thukuru gũtemwerekera na kũgaragara hurũrũka-inĩ cia itũra rĩa Ndiko, Gatundu ya rũgongo. Irini Njambi wa Cege na ndĩ mũciari kũrĩa Ndiko Primary. Ndĩ mũciĩ hĩndĩ ndarĩkia gũkama mwana wakwa umagara na thiĩ cukuru, no niĩ ngĩrĩkia kwendia iria ndaigua kĩndũ kĩagamba tarĩ bomu. Ngĩrora ndona rũkũngũ rũthiũrũrũkĩte mũno haha, niĩ ndaremwo nĩ kuga mbu, ndaremwo nĩ kwaria, ndambia kũhũra thimũ ngĩũragia kana nĩ mũranyona mwana. Aikari arĩa mahanyũkire kũhonokia ciana na arĩa mauma ngari-inĩ ĩyo makiuga kona ĩrĩa ngari ĩno ĩgereire mũtino ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati mũnene, amwe tiguo mũtino wa mbere kũhanĩkĩra itũra-inĩ rĩrĩ. Ngari ya mbere he ngari ya nyanya ĩragwĩte haha ĩranyitwo nĩ mĩtĩ, he kĩrori kĩarutirwo ngurumo na andũ aingĩ, no Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ mahonokaga. Aciari na bamĩrĩ cia ciana iria cigurarire makĩroka thibitarĩ-inĩ wa Igegania kũrĩa ciana ici cithire gũtangĩkĩrwo. Njĩtagwo Karoni Mũkami, rutaga gũkũ Igegania thibitarĩ, mwa wĩra ũtukũ nĩ acokirĩtie backup ya andũ arĩa angĩ makũingĩra mũthenya ũmũthĩ, othe makorwo magĩteithania ũhoro wĩgiĩ ciana icio. Nĩ twatigwo twĩna kĩeha tondũ tũtinamenya haca ngari ĩyo nĩkĩ ĩkire, no ciana nĩ ciacugurĩkĩrwo ciagĩrĩire. Kwĩna mo matwarwo kũrĩa thibitarĩ ya Gatundu North na South na kũu kũngĩ matwarwo Thĩka thibitarĩ. Mũndũrũme ũmwe ũrĩa uma ngari-inĩ ĩno na ũrĩa ũhonokire gĩkuũ ciarĩra akiuga atĩ ngari ĩno nĩ gũteng'eria ĩgũteng'eretie matatũ ingĩ no ĩndĩ ndereba aremwo nĩ kuna kona. Kwĩna ngari ĩmwe ĩkũhĩtũkĩte rĩu cigũgeragia gũteng'erania, ĩrĩ gũtukuĩte gũgeragia gũteng'erana ĩrĩa ĩ mbere itũ. Twakinya akũhũra kona tũtakinyĩte Ndiko, ngari ĩyo agĩthiĩ kũhũra kona, ndereba yaremwo kũhũra kona, ngari ĩkata yaikũrũka nginya Ngurumo. Rĩu aikari a Ndiko makĩũria thirikari kũhanyũkia waki wa barabara ya Thĩka gũthiĩ mwena wa Magumu ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati mũnene. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Harũni Gacerũ, mũikari wa gũkũ Gĩthobokoni, na ĩkoretwo ĩna thĩna mũingĩ mũno kũrĩ ahũri a biacara tondũ niĩ ndutaga wĩra transport na marori, na nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũhe ngarama nyingĩ mũno makĩria cia garage. Kuma hau matereba nĩ makoretwo makĩgiĩka mũno, nĩ gũkorwo nginya nĩ gũkoretwo gũgĩkĩrwo bump ingĩ cia tĩri, igakorwo ngari nyingĩ ikĩ lose control na gũcũngĩrĩria hathara nene mũno na accident nene mũno teno ya ciana ici cioneka haha. Nĩ ũndũ wĩkĩha mũno gũkũ gwitũ, ciana ta ici ituĩkĩte atĩ nĩcio na accident ta ĩyo, na hihi nĩ ũndũ wa bara gũkorwo ĩtarĩ njega. Ngiriboti ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Ndiko, Gatundu ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua gũikĩrĩte na kũrĩa agendi kuma mabũrũri-inĩ ma nanja akĩmoria metheme gũcera gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu atongoria mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ meyumĩrĩtie gũkomithia rĩtana rĩu na njĩra nene. Matongoretio nĩ minista wa wenji wa mahiga ma goro bũrũri-inĩ Ali Hassan Joho, maugĩte matigwĩtĩkĩra Gachagua athũkie wonjoria wa gĩcũa-inĩ ũrĩa ũkoragwo ũnyitĩrĩirwo na njĩra nene nĩ rũhonge rwa ũgendi kũgerera mĩario ta ĩyo. Francis Madi nĩ aratarĩria. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro atongoria aya nĩ makomithĩtie mĩario ya Gachagua na njĩra nene, makiuga nĩ mĩario ĩrongoirie kũmomora wonjoria wa gĩcũa-inĩ, makiuga matigwĩtĩkĩria mũtongoria ũyũ wa kĩama kĩa DCP athũkie wonjoria wa kaunti cia gĩcũa-inĩ. Ũyũ nĩ gavana wa Kilifi niwe Gideon Mung'aro. Sijakusikia ukitema kwa hiyo taarifa ya mikutano yako ya kwamba chai isiuzwe tena mpaka Ruto aende, chai kahawa isiende tena mpaka Ruto aende, lakini ule uchumi ambao unatudhuru sisi wakazi wa pwani ndio wewe umewekea mkazo sana. Naweza nataka tukwambie sisi kama viongozi wa pwani tumekubaliana kwa kauli moja, sisi viongozi wa pwani tutaunga mkono William Samoei Ruto kwa tutam. Wewe ujipange na watu wako na sisi tumejipanga, na sisi pia tutaongea na kila mtu na watu wao. Ukisema unaweza ongelea watu wenu kwa kalao, hata sisi tuongelesha watu wetu wa pwani. Huyu nake ni gavana wa kaunti ya Mombasa niwe Abdul Samad Sharif Nasir akiuga mĩario teno ya Gachagua niyo yacũngĩrĩirie kũhamũrithio ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Mine is just to say a big thank you and congratulations to the members of parliament and the senators to actually did what they did, because
God knows if this is the kind of caliber of people who want to call themselves as leaders. It's pretty shameful, pretty shameful. And I concur with the sentiments of my brother that people don't talk about issues that are going to be affecting their regions. But then, when you come up with issues that are so hatred in nature that by killing the economy of this region, you feel that people will end up feeling more destabilized and that votes will go less. Munene wa kiminista wa weji wa mahiga magoro goko bururi-ini niwe Ali Hassan Joho na kigete Gachagua twikite wa kuruta mahitia mifango yothe iria koretwo ikiendekithio ni thirikari. Now he's targeting the tourism industry, and our economy in the region is driven by the service industry, but he never criticizes or even attempt to speak around the project that happens in the areas. For example, we know of the Mau Mau Road 30 billion. Mumemsikia akisema ni mbaya? Mmewahi kumsikia akisema hii barabara ya Kiambu 30 billion ni mbaya ama inaharibiwa jina? Athiete na mbere na kuga wonjoria wa kaunti cia Gicua-ini ukoretwo nyitirirwo na njira nene ni ugendi makiuga mĩario ya Gachagua yaya guthararia wonjoria uyu. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku Gicua-ini kaunti ya Mombasa ni njitagwo Francis Madi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra ona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tugishua. Korono ya wojoria ukirehero ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane motoko mathire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wojoria. Mbeca iria Kenya arĩa marutaga wĩra nja wa bũrũri matumaga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ iracokire thĩ na gĩcunjĩ kĩa 4.7 harĩ igana thĩinĩ wa mweri wa 6 mwaka ũyũ. Ũrĩ kuonania gũcoka thĩ kwa mbeca iria iratũmwo gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa ciracokire thĩ kuma ciringi bilioni 51 mweri wa 5 nginya ciringi bilioni 48.5 mweri wa 6. Bengi nene bũrũri-inĩ CBK yugĩte ndeto ĩno icũngĩrĩirio kuma na gũcoka thĩ kwa mbeca iria Kenya arĩa me nja wa bũrũri matumaga gũkũ bũrũri-inĩ. Mbeca icio cikoragwo na ũteithio mũnene gũkũria ũtonga wa bũrũri harĩ gũteithia mbeca cia kũhũthĩra mĩciĩ, gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, wonjoria hamwe na ũcenjania wa mbeca cia kĩmabũrũri. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ndege ya Kenya Airways nĩrĩkĩtie gũcokeria thabarĩ cia ndege yao ya Boeing nĩyo 77-300ER ya kuma gũkũ Nairobi nginya London bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũhĩtũkĩra kĩharo kĩa ndege gĩa kĩmabũrũri kĩa Heathrow. No nĩ imwe ya thabarĩ cia ndege iria igũteithia ũkui wa mĩrigo na thĩ kũrĩa ngumo mũno thĩinĩ wa thĩ kũrĩa ndege ĩno yambĩrĩirie thabarĩ mũthĩ wa Jumaa kiumia kĩhĩtũku. Mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa kambuni ya KQ nĩwe Captain George Kamal augĩte kinya rĩ nĩwe rutĩri wa kambuni ĩno kũgacĩrithia thabarĩ na wonjoria wao gatagatĩ ga gĩtarũ kĩa Afrika na thĩ yothe. This is not a destination. The Boeing 777ER to London is only the beginning of what will come next. Our ambition is bigger, stronger network, more destination, greater reliability, and an outstanding customer experience. A world-class airline that every Kenyan and every African can be proud of. Nake minista wa ukinyanĩria Davis Chirchir augĩte kinya rĩrĩ rĩonanĩtie mwĩhoko wa kũgacĩrithia makĩria kambuni ĩno ya Kenya ya thabarĩ cia ndege. Our goal is to ensure that when aircraft like Boeing 777 land, our ground operation match their efficiency. Nairobi must remain the preferred gateway for East and Central Africa, and we are putting the capital investment in place to secure that position. Ngorono ya wonjoria. Na onjoria thĩinĩ wa thoko ya wakulima nĩyo marigiti gũkũ Nairobi nĩmacokeirio hinya wa thitima. Oni thutha wa kũrengerwo hinya ũcio kwa ihinda rĩa thikũ 8 kuma na thirikari ya kaunti ya Nairobi kwa kũrĩha thirĩ kũrĩ kambuni ya ũtambia wa thitima ya KPLC. Onjoria maugĩte wagi wa thitima nĩ ũkoretwo ũkĩhutia na njĩra nene wĩra wao. Lights imekaa lakini jana ilirudi. Sasa tumekuwa affected sababu ukikuja asubuhi unajua lazima customer hawakuji, wanaenda soko zingine, masaa unaona sisi tunafunguanga 5. Bado ikifika saa 6 ndio hiyo tunafunga. So tulikuwa na very stress. Makastoma wanaenda, unajua wanaenda kule kuna light. Kutoka
Jumanne huku na stima wiki nzima. Imetuadhiri kwa maana unajua sisi tunauza kuanzia saa 11. Sasa 11 hakuna customer anaingia. Saa 12 unaona sasa umepoteza customer wengi. Nimacokete makoria honge cia thirikari gutigagirira matiraga hinya wa thitima wira-ini wao. Kama ni matawa mashughulike kwa sababu sisi tunalipa. Hii soko iko na pesa mingi sana. Kama saa hii unaona saa hii kama tuko na wiki moja bila stima. Na hii stima imetuadhiri sana. Ukikuja sisi tunakuja saa 10 na saa 10 saa ile kuko na giza huwezi fanya biashara yote kwa sababu huwezi totoa miji kama hii. Huwezi panga viazi, huwezi enda kitu unakaa kama huko tuko giza. Kwa sema saa asubuhi ndio wenye biashara wanaingiaga sana. Ngorono ya wonjoria na mashina mato kumathire kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Mucemanio uru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turanagia icenjia mutubega irio ta tuteithia niki turi anogu ngombe ciakwa no iria iranyithia na matumba itarakĩona naki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya iguru, ni quality na ile na standard ya iguru. Imi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Siri ni Nice. Si Nice na Nice Extra Premium. Ugima wa mwĩrĩ ukireherwo ni Equity Afya iria ni thibitari iraheana motungata ma ugima wa mwĩrĩ kuri mundu wothe wa family yaku. Muthikiriria ngatho cia mwanya giki ni kiumia kieru gwamukire nie njitagwo Wambui wa Muturi. Equity Afya aria maturugamirire ni makoragwo makurorete we na njira nene hamwe we na family yaku na ni makuhega kindu twitaga personalized kana customized services. Uguo ni kugatira mundu wothe thiini wa family yaku ni ararorwo na njira igwete na ni marakuhe motungata maria magugukinyira we o mundu kiumbe kuringana na hatika iria we na oyogima mwega wa mwiri. Ni kuririkana ati muthenya wa Friday ni twekirire koma nigetha tuti guthie na mbere na uhoro wigi breastfeeding na giikaro kiria ngoretwo ngithie nigetha hote guteithika na kirira giki ngoretwo ngiuka thibitari-ini wa Santa Mo guku mwena wa Keno na nigetha tuhote gukorwo tukiaranira na Nurse Mary uhoro wigemaine na kugithia ciana. Ngatho Mary witu ni tondu wa gutuhekirira wirutire. So breastfeeding ni ri mithemba kana tungiaria hitari ngihoro igi types of breastfeeding. Thank you muno Wambui ni undu wa kiuria kiu na no njuge breastfeeding ni ri mithemba tondu kuma mwana aciarwo nginya kinye mieri 6 yo ni twitaga exclusive breastfeeding. Mwana ucio abatie kuonga peke yake ate kuheo kindu kingi gutire mai gutire ki ni kuonga gutheri ni amu kiria aronga gikoragwo gikimuhe indo iria ciothe arabatara hindi iria stage-ini iyo na oroho ikamuteithia gukura na njira iria yagiriire koguo ndekubatara kindu kingi. Akinya mieri 6 ri ungiririkana hindi atwaragio horo wa njanjo niho twokire tukimuhe vitamin A na iyo ikoragwo iri ya kumuhariria nigetha ambiririe kuria. Uguo ni ambagiriria kuria kinya mieri 6 no tikuga ni atiga kuonga. Uguo ekwambia kuria kindu kinini no athie na mbere na kuonga. Uguo gukorwo akionga na akaria nginya akinyie miaka 2. Ucio ni muthemba uriku wa breastfeeding? Etagwo complementary. Kugate no aratukanirio na aroga niguo. Riu akinya miaka 2 oroho ni kuri andu makinyagia hau kuongithia na WHO ikoragwo recommendete ati no ukinyie hau miaka 2 no angikorwo we ta nyina wa kana ni ukwenda guthi na mbere na kuongithia ri gutire mundu ungikugiria ni amu no uthie na mbere na kuongithia nginya hario kuigua riu nie ndaigania ndigwikata ndikuongithia ringi na no nyongere njuge kuongithia ungiongithia mwana na njira iria yagiriire ni ndogi ni twahutitio horo wa benefit cia kuongithia he mutumia ni kuongagirira benefit ingi yate no umihuthire ta njira ya family planning. No umihuthire ungiongithia uguria kwagiriire no edire kana ceracerithirie kuhagwa kunda kungi koni kuongithia na njira iria yagiriire niguo na haha twaragia horo wa uterus gukorwo ni kuhota gucokana na ihenya ona ho no fatongi wa kuongithia kana
nĩ teithagia mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrongithia, tondũ rĩrĩa mwana anyita nyondo ĩyo ambia kuonga-rĩ, nĩ kũrĩ hormone ĩreleasagwo ĩrĩa ĩteithagia gũ-contract kana gũcokanĩrĩra kwa uterus, na ta hĩndĩ ĩyo mũtumia arĩkia kũgĩa mwana-rĩ, gũcokanĩrĩra kũu kwa uterus nĩ gũteithagia kũruta gĩko kĩrĩa gĩtigarĩte. Ũgakora ndĩkanaigua gatumia makiuga atĩ mena kĩrũmati indo ta icio ũguo, na kaingĩ gĩũkaga hĩndĩ ĩrĩa mwana aronga. Nĩ ũrweyũria gĩũka mwana kĩonga nĩkĩ? Ũguo gĩũkaga nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩyo onga nĩ harĩ hormone ĩyo oxytocin nĩ yatuĩka released, yathiĩ he uterus, yambia kũmĩ-contract, ĩkigeria kũ-expel kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩgũtigarĩte hau, na hĩndĩ ĩyo mũtumia njũa no akwĩra atĩ hĩndĩ ĩyo flow nĩ ingĩhaga kana bleeding nĩ yaingĩha ĩgacoka ĩgatiga. Exclusive breastfeeding nĩ ĩrĩkũ mĩrĩ witũ? Exclusive breastfeeding nĩyo no tugire mwana ndabatiĩ gũkorwo akĩonga na arĩe kĩndũ kĩngĩ, hatirĩ maĩ, hatirĩ kĩ, nĩ nyondo peke yake. Kahinda kaigana atĩa? 4-6 months. Ngatho cia mwanya mĩrĩ. Na ririkana maũndũ ta macio twarĩrĩria megemainie ũhoro wĩgiĩ kuongithia ciana, no ũkorwo ũgĩtarwo makĩria waingĩra thĩinĩ wa branch oro yothe ĩgũkuhĩrĩirie ya Equity Afya Medical Center, ũgĩcũthĩrĩria hakuhĩ nawe harĩa hakũrigicĩirie, ndũngĩaga branch ĩgũkuhĩrĩirie na nĩ ũkũhota kũingĩra kuo. Gũkũ nĩ ũgũkora pediatricians arĩa nĩ marĩgĩtarĩ marũmbũyagia ciana na kana kũrigita ciana, nĩ ũgũkora motungata ma kũheo ndawa kana pharmacy, nĩ ũgũkora motungata ma kũrorwo maitho kana optical, ona ningĩ nĩ ũgũkora dental services kana kũrorwo magego, nĩ ũgũkora services cia kũrorwo ngothi, laboratory. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ũkũhota gũthimwo mĩrimũ oro yothe ĩgĩmainie na thakame kana maũndũ mothe marakũgia nĩgetha mothe mĩrimũ. Makĩria ma ũguo kwĩna general physicians ona kana specialist oro othe ũngĩenda nĩgetha makorwo magĩkũrora, urologist akũrora mathugumo, ona nginyagia gynecologist akũrora atumia, ona nginyagia ũngĩbatara specialist ũngĩ oro wothe ũngĩbatara nĩgetha akũrore ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũgacĩre. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, ngũririkania aya matũrũgamĩrĩire Equity Afya Medical Centers maugaga atĩrĩrĩ, Equity Afya, your caring health partner. Ugima wa mwiri wareherwo ni Equity Afya. Riu Equity Afya ni gukuhiririe nginyagia kuu kwanyu. Cerera thibitari o yothe ya Equity Afya hari thibitari citu ciothe 140 guothe bururi-ini na wamukire utungata wa urigiti wa gikiro kia iguru na wa thogora mubacirire ta kuona ndagitari, laboratory, duka cia kwendia dawa, kliniki cia maitho na magego, oroduma na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Equity Afya, your caring health partner. Yeni mugate ongiria na cai, urie na iria, urie na nyama na mboga. Uyu ni mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitandra nani o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM gutaririe wega wa mugate wa Asili Bread. Shua kwendeka, gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Njĩtagwo Mwarimũ Jagon kuma Kagira Kandara, kaunti ya Murang'a, secretary wa mashabiki ma Inoro FM, na nĩ nguga atĩrĩ, nĩ ũhoro mwega atĩa na ũrĩ gĩkeno kuona kuma Inoro FM yambĩrĩrio mĩaka 23 mĩhĩtũku tũtire twathiũra mĩtambo, tondũ gũkũ nĩkuo ceceni ĩrĩa athikĩrĩria mamenyaga na magathoma maũndũ mwanya mwanya kũhĩtũkĩra ataaramu. Ningĩ gũkũ nokuo mohoro mathuranĩre makinyagĩra andũ na njĩra njega mũno, na mũno mũno ona gũkenia andũ na njĩra ya mathekania, nyĩmbo cia mĩthemba mwanya mwanya, nyĩmbo cia ndaci, nyĩmbo cia kũgoca watheru. Rĩu rekei tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ceceni ĩno ũtukũ na mũthenya. Happy Inoro FM at 23. ceceni hakuhĩ nawe. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Aha, toreti ho,
DJ Mac George Msapere. Inoro's finest, DJ Mac George Msapere. Yeah, nani mwingine wewe? The award-winning DJ Mac George. Inoro's finest, DJ Mac George Msapere.
Mac George. Award-winning DJ Mac George. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. What a smoky mix with DJ Mac George Msapiri. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Makuelania, igoko nale
kuruta etegereka halewe tondu retegereka indo ciothe nĩ kũnyenda nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga rĩrĩa mũthiro wokire nĩwaithire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha kũhocithagie irĩkũgocaga rũcinĩ kakũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ watumana nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri.
finest, DJ Mac George Msapiri. The award-winning DJ Mac George. Bwana DJ Mac George award winning Oh yes. Ole ugeirwo gwo ni ule ni Gordon ugite ka kaunika Gordon ta guthaka ulege Inoros finest, acha kaukange Msapiri. Award winning The award-winning DJ Mac. Ujene Gordon no ndamurutire kanyamu kau wega hapana no hota kumugera wegega iyo ena bia aya Mac George akinjirite ndimugire voice over kanyamu kau bia iria ndamurihirie ri Gordon akifeshura nake no igwa drop iri kiyo ndegira ri George tagarura ino na gukumutika ko mukirekodi hatikage mundu ra rekodi to ni voice over thiko hidire ndaitheru nayo it is my livelihood yakwa ni biashara takabia nyambe njigwe ciuko no ciuko ndeigua voice dingi kofia atire kindu tiri Gordon George takabia tuge The award-winning DJ Mac George. The award-winning DJ Mac George. Tashokereo ya riri. Tashokera nginyeo ya Gordon. George. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Watabake wege award-winning. The award-winning DJ Mac George. Aya George taruta rweboro toigwege gatheri gatai na kindu tahura award-winning riu. The award-winning DJ Mac George. Aya tahura kaukange Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Wala kuwa tutwele no tuguthite niyo na itangi kienda undu kauna ona nduraigwa nginya uria karekondetwo you see voice over niri mitaratara yayo kuri hari okuma na no nginya ko ina riu weo kiria tene itagutha urenda kugutha kari ku mbere iyo ya kaigirerwo arafu weo kuthe ini no nyambirie na kau gakireka award winning award winning tahura award winning tuigwe The award-winning DJ Mac George. Nayo kauga the award-winning DJ Mac George. Rwigwa kinya George uria rirauma no hana nie nyamu yo neyo mekirite hau teleke ona no ikuhaniririe ndigwe riki rwigwa ndiri na kiri kari kindu iraga kari agathirari woe hau sawa aya The award-winning DJ Mac George. The award-winning DJ Mac George. And waigwa ginya ndirete handu buthi-ini ati ndirakaugwa uguo puri ingi gikugira riu ginya na mugambo wakwa acha ndugawe kuga na mugambo waku okay ani guthaitha turakuthaitha ndugawe kuthira mugambo waku habe tu uthire riri ucio ha voice over okay ucio ndugwanjirie no athomagira ndiakwira nona mwakazi guku aritagirwo voice over ndimurwaru kana itari ku kana ndiregeire to ni ikuikia ziko overwhelm tari wa min negotiations na view sasa yeni na hali na view sasa Citizen ni marajita ona karia kangi kagika legend marakiugire ni magukeheria kana kariri gagukunda agakunda ngekirwo mugambo wakwa Namland up Galejin iwo wira oguo na itherũ matia njiguire guku kaire tukagundaga mursik we gukunda ki riu nie ndirakunda no kokari yo yukunekaga nie ngaiguika ona ni iria ria makara ndikunyua eriugaga atia onire ni riguthukiria brand eriugaga atia Chamgay FM Namland up Galejin Ndigwa gore makauga mararitie aya etiriri tani twikiro ruka Gordon yo ya Gordon kwaja ni afecurire uru nyamu auga nawe woe sawa neguo twikirire Inoros finest DJ Mac George Msapiri. Inoros finest DJ Mac George Msapiri, the award winning DJ. Unatogikire kwaja nginya ingimiandika kwa we hadura mithoma ini the award winning
DJ Mark George Msapere, the only DJ who can mix. Acoke agekirwo manyamå na kå u matarasa rä u å menye rä u ä coke å yå mũgambo å cio harä å ndå å karangagwo rä u macini rä u thiå karangwo agetwarwo riko cogärwo werå rä u å coke wä kä rwo tå nyamå tå ngä tå gå ithagia kå u acio mothe nä maå ndå ingä ka rä u nwaigua tå guo haya George rä atwä kä rä re award winning nekire kau nawe wĩingĩre na ekire kau arĩkia nĩguo sawa haya tũthiĩ Inoro's finest, DJ Mac George Msapere. The award-winning DJ Mac George. The award-winning DJ Mac George. Iguana hatirĩ tĩki. Nawe kau kangĩ kau kangĩ Inoro's finest, DJ Mac George Msapere. Inoro's finest, DJ Mac George Msapere. Kau nä kä å ngä hanania ona ndiretwo nginya nä ya å rä a kå rä a igå rå ndä å kå igua nyamå ngarekia rå cio ya Inoro at 23 haya hena kä ndå wagä rä te wena kä ndå riko harä å ndå nä å kamä igua irauma abu nginya nä ndä rauga ä yo ä rarä ka rä u na rwä mbo rwa Inoro 90 nake we nä å raina na kanua rä u no rä u må gambo nä må thondeke 98 gaturuma 9 karanga kamå gambo rä u kamä igua ndå reke nyamå ä hä wambä te gå thiä nginya na kå inange Jefu naiona Jefu nä augaga tauga Jefu George. What a smoking mix with DJ Mac George Msapere. What is that? What is that? What a smoking DJ Mac George Msapere. What a smoking mix with DJ Mac George. What a smoking DJ Mac. What a smoking mix with DJ Mac George Msapere. What a smoking Mac George. Smoking in a mix. Oh, the mix. Oh, okay. Tondu iko igwika taranyua thigara wekira mundu. What a smoking mix, DJ Mac. Mũthenya wĩgũkĩa nĩ maingĩ matũkoraga na makahanĩka nĩ kuga atĩ oro mũthenya ũkoragwo na ũrirũ waguo wonjoria-inĩ ũkaigua ciringi nĩ ĩgĩire mayũ na ona rĩngĩ ũkaigua nĩ yagithirio kĩene ũcio teti gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri igakĩhurutana. Sisi hatuwezi kukubali wale wanataka kuturudisha siasa ya vikundi. I'm not going to start a war. I'm going to stop wars. No new war. We don't need the wars. No gakĩrigwo atĩrĩrĩ rũciũ gũgakĩ atĩa ithuĩ na ithuĩ gũkũ kwa Inoro FM tũtiende gũkomena nganja woria gũgakorwo rũciũ tũgũkeragĩra maũndũ ũkamona na ritho rĩngĩ thaa 4 cia ũtukũ oro nginya ũtukũ gatagatĩ oro mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana tabarĩra-inĩ ya Kera. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Tũrĩ oro harĩ kwaria ũhoro wĩgiĩ ndawa cia magego andũ aingĩ mathiĩ kũgũra ndawa ya magego mathingatagĩra oro bei no mũndũ ũyũ ndaramenya atĩrĩrĩ ũrĩa mũthũngũ ugaga cheap is expensive agagĩthiĩ akagũra ndawa atekũrora atĩrĩrĩ hita rĩngĩ nĩkĩ kana ingredients iria cirĩ thĩinĩ wa ndawa ĩno amu gwĩ kĩndũ kĩngĩkĩrwo na kĩage gũtwarana na ũgima mwega waku wa kanua koguo nĩ wega nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ shelf-inĩ ya kũgũra ndawa harĩa hothe ũragũra ũgatigĩrĩra atĩ nĩ wathoma ndawa ĩno ĩna kĩ na kĩ na kĩ nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ to ndawa wagũra ũinũkie mũrimũ ĩndĩ wagũra ndawa ĩthiĩ kũrehere kĩguni. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩgiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe.
Dabur Herbal Clove Toothpaste. Where there's clove, there's no cavity. Niwekete magegania, ndigihota gũtarĩria ndũkanjethe harĩa ũrathigĩte irai mũheani mutugani. Niĩ njĩtagwo Sami Irongo, nĩ ngwenda kũruta ngatho ciakwa cia mwanya. Ndaigua nĩ wega njuge nĩ thengio hĩndĩ ĩno Inoro ĩrakũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa yahingũrirwo, nĩ tondũ ũrĩa manderire kĩheo gĩakwa gĩkĩ nini makĩndera. Niĩ njugaga Inoro nĩ ta my mom, nĩ tondũ nĩyo ĩnderete nginya ngakinya hau ndĩ. Njoe mweke ũyũ njĩre Inoro makorwo na ihinda rĩega rĩa gũkũngũĩra mĩaka 23. Na inyuĩ athikĩrĩria a Inoro FM mũrathimwo nĩ Ngai na ndamwendithĩria wega o kũrĩa guothe mũrĩ. Thank you. Mũciĩ watu ginotana wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩngũkuona nĩkaba habe mote igũrũ. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Helen Muthoni na ngenda kwendithĩria Inoro FM na arĩa othe marutaga wĩra kũu na arĩa othe mendete Inoro FM. Happy 23rd birthday. May God continue expanding you beyond the wildest imaginations that you have. Nĩtũmwendete Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu thinacara hwaĩ-inĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 50, ndagĩka 10 nĩcio itigaire mbere ya tũiguĩte mohoro na njĩra ndaya megũkorwo me mathaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Nderwo ngũgeithie mũno. Nĩndageithĩka mũno. Wageithio nĩ aruti a wĩra a nduka ciĩtagwo Shoppers Pride. Supermarket kũrĩa gwĩtagwo Kavuko. Wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Madam Lois, Madam Jane, Madam Esther, Winnie Ngugi, Boniface, ajamba ĩngĩtagwo Eriko. Othe maranjĩra ũgeithio nĩ mũndũ wĩtagwo Kamam Handi. Nimesalimika sana. Watu wanasema usalimike sana. Usalimike kutoka kwa Gashuhe between. Oh, I greet him. Daigwe ko kwao. Gashuhe ni karolaga mundu acerete kwao. Gekaga atiriri. Ndui hena maundu mangĩ ũtangĩka ati kahe matumbĩtire. Guhere tu matumbĩ ũkuwe. Imenya ũcio nĩ ũkarĩ. Ũgĩkara no gatonyie mundu mbithi. Gacusumi kaundu gatari kega nĩ ekũrega na nĩ gakũhotana kũi abu gũgũtwara rĩrĩ atĩ gagakuonia harĩa gegũtua thara gagĩkũigua na mũndũ gũtwa Gacuhi na ndaiguĩra nĩ karendwo kũu. Nĩ karendwo senator itũra rĩa kwao ko nĩrĩo rĩkahĩtũkia mũndũ rĩ nĩ ga senator rĩu na rĩrĩ na andũ aingĩ. Majority of voters ni marauma rũgongo rũu rwa Gatanga. Mena rĩrĩ mena mũndũ ũgwĩtwo etagwo rĩrĩ Nyonyoi Helen Helen Kigia. Helen Kigia ndaiguire ta marendwo mũno. Gacuhi ndarĩ kĩndũ angĩkũnengera akorwo ndaragũrĩra andũ kĩndũ nĩ agwĩka ndio ni tena ũtugi wĩ kũrĩ ũrĩ ndethe matirithi no matirithi nĩ ikamũgũithia matirithi no ta gũcokia kara harĩa warũmĩirwo andũ akorwo marairwo matirithi marauga atĩrĩ twairwo matirithi tũgakoma mũthenya wa gĩthurano. Geithio rĩrĩ wagithio kuma handũ hetagwo Comrades. Comrades ndageithĩka mũno. Comrades Kasarani nĩ hau nĩ harĩa Comrades nĩ handũ ngũmenya mũno hau. Agithio nĩ mũndũ gwĩtwo Martha Nyambura, agithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Bobo Monica, na mũndũ gwĩtwo Michael Investor, na mũndũ gwĩtwo Governor wa Kasarani. Wasalimike sana. Kusalimia kutoka Comrades Kasarani. Acio nĩ marĩtwa macio mothe nĩ familia. Marĩtwa mau ndũrĩ mũndũ ũkũrigwo nĩwe. Mũndũ ũkũrigwo hau. Ngũnjĩra ngũgeithie ngeithi cia hwaĩ-inĩ.
ageithika muno ukana mundu githemba kiu riu ri we no wakugeithia ni uria wa mataiga etagwo atia wa mataiga ni riku wali mwanake uko hari Maina Dennis wa kumarari o warari technical hiyo ni jamba jui uyu ungi wa mataiga Samuel Maina wa mataiga Outer Road ndamugeithia Outer Road arajira atiri akakomtambo na mwatha Bob akauga happy birthday at 23 Inoro FM. That is right. Abusawa tobe tuigura kwana. Eke tuigura bururi urega riura. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Onjoria arĩa magũraga indo kuma nja wa bũrũri nĩ matetetie rĩendekithia rĩa kuongerera igoti rĩa kũingĩria indo icio gũkũ bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 300 o harĩ igana. Ũrĩa warĩ OCS thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Central gũkũ Nairobi nĩ agwetetwo ta mwĩkũĩrwo mũnene ngero-inĩ ya kũragwo kwa Albert Ojwang na tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka tharĩko iria cikoretwo igĩkundio andĩki a mohoro hĩndĩ ya mathĩgĩrĩria kũruta mawĩra kĩnĩ nyongerera yake ĩyo ya 300% thĩinĩ wa igoti rĩa indo iria ciimpotagwo gũkũ Kenya. But you see, that is fair if we have the capacity, the industrial capacity ya produce indo tuge atire kwa muhiano Kenya ri no ihote gwithondekera gĩbiriti kĩayo kũu gĩbiriti rĩ gĩa ciringi 5 rĩ tuge kwa muhiano kĩrĩhio igoti maita matatu tuge gĩbiriti gĩa ciringi 5 gĩkorwo kĩrĩhĩtio igoti rĩa ciringi 2 kĩrĩgia gũkũ kana gĩa gũkũ let's assume gĩkĩendio ciringi 5 rĩ gĩkorwo kĩrĩhĩtio igoti ciringi cigana ciringi 2 koguo kĩrĩa kĩngĩimpotwo kuma nja rĩ kĩrĩhio igoti rĩa ciringi 6 fine tondũ ithuĩ twĩna industrial capacity ya gwĩthondekera haya ici nĩ nguo twĩna textile mutumba rĩ nĩgetha tũke twenderio igana rĩ ũkoragwo rĩhĩtio igoti rĩa ciringi 40 ũrĩhio ciringi 100 rĩa 20 anyita nĩkĩ tondũ tuma na textile na tuma na industrial capacity ya kwendi ya gwĩthondekera nguo gũkũ atirĩrĩ throto ya ngari rĩ do we have the industrial capacity to make one locally? We don't. Microphone ĩno rĩ do we have the industrial capacity ya gũthondeka microphone? So reke tuge atirĩrĩ na njĩra nguhĩ kahiũ akorwo tũtithondekaga tũhiũ gũkũ Kenya rĩ kahiũ karĩa karauma gaciringi 100 rĩ gwatuĩka cigathĩkĩrwo igoti rĩa 300% ũguo kahiũ kau tuge gatarĩ igoti technically nĩ kĩrĩa mararĩhagio rĩ marĩhio maita matatũ ũguo kahiũ karauma gaciringi 100 wambe ũkehererie ta ciringi 40 cia igoti ũcoke wĩkĩre iria 300 ũcoke rĩu wĩkĩre ciringi 300 so kariuma gaciringi 300 ma 60 kahiũ karĩa karauma igana ũmũthĩ karĩa karauma igana ũmũthĩ nĩ njega biũ nĩ njega thirikari rĩ nĩ yathũkũma wega hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tũrĩ na industrial capacity ya gũthondekera kahiũ akorwo mũtirĩ rĩ because kũgĩrwo no habati gũkorwo na rĩrĩ na exemption ya atĩrĩrĩ indo ici nĩ tũrahota gũthondeka locally na mũtiracienda because we might dislike them for several reasons. You see now you are thinking soberly rĩu ndĩrenda wĩcirie now from the other end thirikari ĩrenda atĩrĩrĩ gĩkĩ mũtathondekaga gũkũ rĩ tondũ no nginya mwĩtie rĩ kĩgathĩkĩrwo igoti rĩa 300% tondũ nĩkĩo mũgwĩtia kwa ũingĩ nĩgetha thirikari yo igoti rĩrĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ makosa macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda kũrĩha school fees gwaka nyũmba ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000 cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Na
na riu thaa imwe hwaine ni akuhiriria ithuĩ kana tukiri na ũndũ ũngĩ ithuĩ citũ no gũcokeria tũgũcokeria mũthikĩrĩria ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩtindania na ithuĩ guo wothe Ngai atũkinyanĩria nĩ tũgacemanio ha mũthenya wa rũciũ niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. And of course tuma na the award winning DJ vipi mzee? Sunday nigakorwo handu hetagwo Burudani Address. Tugakorwo na mugithi munene muno tuna John Njagi Wanja Sali, Johnny Bogua, Waithaka Kuruga, many others. Muthenya wa Sunday no iroka hare Burudani Address. Nigatho muno muthikiriria ni njitagwo the award winning DJ Mark George Msapere. Nani mwingine? Wewe. Aiya. Akeo ni itha wa irimu ugie na ihinda riega. Bye bye. Nemoshie wotugino tana Inoro FM karibu sana tutwarane jogona na Karwĩmbo nĩ mathie riu nake Jeff Muga waithire thagathagĩtie twomere mohoro ma Inoro hwainĩ na njĩra ndaya mathaa ĩmwe ngũririkanie kũrĩa gwa cheza star 779 hash wahinya star 779 hash option 2 na Inoro option 3 cheza box mathandũkũ mana merĩ mebia merĩ matire hau nĩ bahati yaku ni aende na bonus hena mũndũ kũinũka na mbia hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ na no ciringi 99 nĩ ũrahũthĩra star 779 hash wavatara smartphone kana airtime kana data bado uromerera makinya macio mothe na cheza ni tukienega telefone BCLB license number BK0000856 ni themwe cia hwainĩ uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare Inoro hwainĩ. Onjoria arĩa magũraga indo kuma nja wa bũrũri nĩ matetetie rĩendekithia rĩa kuongerera igoti rĩa kũingĩria indo icio gũkũ bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 300%. Ũrĩa warĩ OCS wa ceceni ya borithi ya Central gũkũ Nairobi nĩ agwetetwo ta mwĩkũro mũnene ngero-inĩ ya kũragwo kwa Albert Ojwang
na tabarĩra-inĩ ota ũkũ tũkũmũrĩka tharĩko iria ikoretwo igĩtũngio andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. tondå igoti rä u rä akä mä rigo no maremwo nä kå rä ha biacara igåkorwo cithä kuku tondå gå tirä må ndå å rakä kå rehe kä ndå. Tunahimiza wanahabari waendelee kufanya kazi kama hiyo ili tuweze kufichua wale viongozi ambao wanatumia nafasi za kisiasa kuleta ghasia. Ndaigua kindu kiagamba tari bomu ngirora ndona rukungu ruthiururukite muno haha ni ndaremwo ni kuga mbu ndaremwo ni kwaria ndambia kuhura thimu ngiuragia kana ni muranyonera mwana. In Western Kenya, the reported cases are 483, Central Region 1,385, Nyanza 1,218. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Onjoria arĩa magũraga indo kuma mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa rũhonge rwa ũngania wa igoti bũrũri-inĩ KRA rĩa kwenda kuongerera igoti rĩa kũingĩria indo gũkũ bũrũri-inĩ. Mugite KRA ina mubango wa kuongerera igoti riu na gicunjĩ kĩa 300 harĩ 100, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũkũmaritũhĩria biacara ciao na ningĩ waya kũmacũngĩrĩra kũhinga biacara icio. Atũrĩa Jathani Kamau aratarĩria onjoria acio nĩ morĩtie thirikari kũgerera rũhonge rwa KRA ĩteanĩrie mendekithia macio amu rĩngĩ makinyanĩria makĩria kana makiri ma mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ maya kũrwo nĩ mawĩra mao. Wagagu nĩ ũgũmĩire onjoria arĩa magĩraga na kũrehe indo bũrũri-inĩ kuma nja wa bũrũri. Ũũ nĩ thutha wa magana ma onjoria kuga ikinya rĩa thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũgana igoti KRA kwambĩrĩria mweri ũkĩte wenana nĩ rũratanya kuongerera igoti rĩa kũrehe indo itiganĩte bũrũri-inĩ. Kwa mũhiano kwĩrĩkanĩte maratanya kuongerera igoti rĩa container ya futi 40 na igoti rĩa gĩcunjĩ rĩa 300 harĩ 100 iria nĩ ciringi mirioni 3.5 nginya ciringi mirioni 10. Ann Nyokabi nĩ mwandĩki wa onjoria mwena wa Nyamakĩma gũkũ Nairobi. Magoti manene mũno nĩ ũraigua atĩ kinya container yongereirwo mirioni 10, kwĩ ingĩ ciongereirwo mirioni 4, kwĩ ingĩ ciongereirwo mirioni 3. Ũhoro ũcio nĩ ũhanĩte tũngĩtũhagũra mũno na already thaa ici tũraria gũtũraria nawe tũtiraruta mĩrigo ona gũtirĩ andũ maraingĩria marekĩra entry kana kũbokera tũtirabokera China. Ũhoro ũyũ nĩ ũgũtũhatĩrĩria mũno na njĩra nene mũno nĩ tondũ rĩrĩa wongerera na percent ya kinya 300% per container. How do this government want us to work? Ama mnataka tuende nyumbani kabisa? Tayari mlikuwa mmetusukuma. Sasa mnatusukuma kabisa ndio tufike nyumbani. Mĩario ya Nyokabi nĩ ĩranyitwo mbaru nĩ James Mwaura mũikarĩri gĩtĩ wa onjoria Kamũkũnji Juakari hamwe na Lois Kim makiuga ikinya rĩu nĩ gũkorwo na igũtha kũrĩ onjoria oro hamwe na mũingĩ kuona indo nĩ cikũgĩa goro. Mambĩte kuga mĩrigo ndĩkabokerwo kũrĩa China kana kũrĩa kũngĩ tondũ matimenyete wega tondũ igoti rĩu rĩakĩbokerwo mĩrigo no maremwo nĩ kũrĩha. Biacara igũkorwo cithĩ kuku tondũ gũtirĩ mũndũ ũrakĩenda kũrehe kĩndũ. I think this government need to think ama to listen to the people on the ground. We are suffering. We don't know where to go. Na ukisikia serikali yenye inaongezeanga watu KRA ama hizi mapesa za juu ni kuonyeshana hawataki watu wafanye kazi. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra KRA kunanĩra njũng'wa nao mbere ya mambĩrĩria gũkinyanĩria mendekithia macio mweri ũkĩte wenana. Arĩa marakĩaranĩria maranĩrie rĩikare o hau rĩrarĩ. Rĩu biacara ciothe andũ no mahingire rĩu tondũ indo nĩ igũkĩgĩa goro mũno maita merĩ ma ũrĩa rĩraimaga hakuhĩ maita 3. Thirikari ĩgathikagĩrĩria mũndũ o harĩ o sector makendaga gũthikĩrĩria matanamba gũteng'era gwĩka maũndũ. Tũkarĩrĩria bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe he arĩa na tũtingĩganĩra ithuothe thirikari-inĩ kwĩ arĩa megũkorwo kũu thirikari-inĩ kwĩ arĩa megũkorwo me biacara-inĩ na ithuothe tũhũrĩte mũbira tũroretie mwena ũmwe. Koguo nĩ wega gũthikanĩrĩria ona kuongerera ti na gĩkĩro kĩu nĩ kahora nĩ tondũ ona ithuĩ no tũrenda gũcoka na kũrĩha marũni marĩa twĩnamo na tũthĩra mbere na biacara cio. Harĩ nĩ Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi njĩtagwo Jathani Kamau. Ũrĩa warĩ OCS wa ceceni ya borithi ya Central gũkũ mũciĩ wa Nairobi Samson Talam nĩ agwetetwo ta mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ya kũragwo kwa mwandĩki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na mũrutani mũtigĩre Albert Ojwang kũrĩa rĩu cikaro cia gũthikĩrĩria ciira ũcio ciambĩrĩirio igoti-inĩ inene rĩa Kĩbĩra. Na mwana wa thitango ugĩte Ojwang akuire arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi arĩa macokire kũhithania ũira wa ngero ĩyo. Mwandĩki Toini na Wakamũkwa
no ratuhinyiria icio nä cira å rä a wä tia bå rå ri kå rå mä rä ra gä kå kä a å rä a warä mwarimå na mwandäki nenda-inä Albert Omondi Ojwang moko-inä ma maabitha a borithi ũmũthĩ mwena wa thitango ũmenyithĩtie igoti atĩ nĩ gũkinyia wĩira mbere ya mũcirithania Diana Kavetza wa kuonania atĩ Ojwang atharĩkĩirwo arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Central ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire gĩkuũ gĩake na thutha ũcio gũgĩkorwo na mageria ma kũhithania ma mũira wa mbere mwena wa thitango Aloni Okwako bundi wa mĩtambo ya CCTV atarĩirie igoti atĩ kũrĩ tarĩki 9 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025 nĩetirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi arĩ na mĩtambo ĩrĩ mĩerũ ya kũiga video kana mbica nĩyo hard disk Okwako akiuga nĩ akinyirie indo icio no ĩndĩ thutha ũcio akĩrwo itirendekana rĩngĩ thutha-inĩ oro mũthenya ũcio maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa kũnyabara mĩtugo ya borithi IPOA macokire kũmwĩta rĩngĩ gũteithĩrĩria na gũthuthuria mĩtambo ya CCTV na rĩrĩa athuthuririe mũtambo wa kũiga video nĩguo DVR agĩkũrana atĩ mũtambo ũcio warĩ mũhorie na wona arĩkia kũwakia akĩhithũria atĩ rekondi cia tarĩki 3 na tarĩki 7 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025 ciarĩ tharie na oho mũtambo ũcio gwĩkwo magarũrũku gũkũ imwe cia indo mũtambo-inĩ wa DVR ikĩrĩkana kweherio. Hiyo rekodi ilikuwa imefutika au ilikuwa giza. Hiyo Weka wewe uaccess your system, sivyo? Ufungue hiyo system waone. Ulifungua hiyo system aje ili waone. Ndio password nilikuwa nimeambiwa. Wakaniambia wanakwenda tarehe fulani ya fulani. So hiyo password ulipatiwa na nani? Na tajiri wangu. Nake mũira wa kerĩ ahithũrĩtie kũigua OCS Talam agĩtarĩria atĩ kamera icio nĩ imaikĩtie thĩna-inĩ na agĩathana gũbutwo kaimana kwa indo ciothe iria ciarĩ mũtambo-inĩ. Mũira ũcio atambũrĩte OCS Talam hamwe na mũkwana igoti-inĩ na kuga marutithanagia wĩra nao ceceni-inĩ ya borithi ya Central. Mwena wa thitango kiuga wĩira ũcio nĩ ũkuonania atĩ kwarĩ na njama ya gũthoga wĩira wa bata harĩ ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. OCS Talam hamwe na angĩ atano makĩregana na thitango ya ũragani rĩrĩ cikaro cia gũthikĩrĩria cira ũcio citanyĩtwo gũthiĩ na mbere igoti-inĩ nene rĩa Kibera gũkũ Nairobi. Andũ-inĩ hamwe cio Tũgino Tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. na rĩu tũhũkĩre riboti ĩrĩa tũkũrongoreria na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na kĩama gĩa gũtetera ihoto cia andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ KUJ nĩ gĩkũmithĩtie tharĩko iria ciatongirio andĩki a mohoro mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini. Kĩama kĩu kiugĩte tharĩko icio nĩ ũgwati mũnene mũno harĩ wĩyathi wa andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ. Tũrĩa mwandĩki Simon Ngure aratarĩria. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ kĩama kĩu, mwandĩki mũnene Eric Odora augĩte ciĩko cia gũtharĩkĩra andĩki a mohoro nĩ kĩonereria kĩa wathani ũtaratĩĩa gatiba na oho cirĩ na muoroto wa kũguoyahia andĩki a mohoro. Juzi tuliona kama tulienda Olkalau, wahuni wanatumwa kuvamia wanahabari na kuharibu vyombo vyao vya kufanya kazi ili waweze kuficha ukweli ambao wanahabari wamekuwa wakifanya. Unaona, juzi nimeona kama vyombo vya habari mbalimbali humu nchini wamefanya upekuzi na wameweza kupata ni akina nani walihusika kupeleka wahuni kule Olkalau ili waweze kuleta ghasia. Tunahimiza wanahabari waendelee kufanya kazi kama hiyo ili tuweze kufichua na tuweze kutoa majina na wale viongozi ambao wanatumia nafasi za kisiasa kuleta ghasia. Andĩki a mohoro kuma kambuni ya Nation Media nĩ amwe matharĩkĩirwo Olkalau na kamera igĩrĩ cikĩiywo. Angalia vile tunafanyiwa haki. Hii ni media, wamechukua vitu zetu zote. And they rushed out of the convoy that was behind, and they started lobbing tear gas. Some of them had sticks, and they started rushing towards the mob. And you know, once a tear gas has been lobbed, there's a lot of anarchy and chaos. So I told the driver to just move out of that, as we hopingly that Kir was also nearby. But unfortunately, by that time he had been accosted. They tased him. They beat him up. He's hurt his arm, and he has a graze on one of his arm. Mũmbunge wa Kĩamba Njũgũna Kawanjikũ nĩ eyumĩrĩtie na gũkana atĩ nĩ ũmwe wa arĩa manyitĩra itemi harĩ ngahĩha iria ciagũmĩire gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau. Sikuhusika kwa wale watu ambao walikuwa wanaelekeza ama wanafanya mambo ya gunism in Olkalau. Ni ile unaambiango wa being in the right place at the wrong time.
because kama nilikuwa naenda kuhakikisha kwamba nimeenda kuleta vurugu, nataka kufikiria kwamba niko na hekima kidogo. Na orere thirikari nene thiete na mbere gukirirwo ni kwaga gukinyukiria ikinya aria matumurire ngui methaite na micinga na mehithite othiro. Minister wa ugiteri Kipchumba Murkomen augite uthuthuria no urathie na mbere. These allegations of some other persons who are causing havoc in the Olkalau must be investigated thoroughly and anyone who is culpable must be arrested. Giribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Nĩ ngatho Gure. Ndĩtwo nĩ tũkũrika thĩinĩ wayo wega wona mahinda ma tabarĩra ya ũtaũku makinya ĩrĩ no nyende kwamũkĩra mawoni maku nĩ tondũ ndingĩmenya kĩrĩa kĩngĩtũma mwandĩki wa mohoro akorwo akĩhũrwo hĩndĩ ĩrĩa arenda kũmenyithia mũingĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, na agĩkorwo we wĩ abitha wa borithi kana ũrĩ kĩrĩũ acio maretwo hooded men, agĩkorwo ndũrĩ na mahĩtia ũreka ndũrĩ ho gũkorwo ũkĩingĩrĩra wĩra wa mwandĩki wa mohoro o ta ũrĩa nake mwandĩki wa mohoro ataingagĩrĩra wĩra waku hĩndĩ ĩrĩa ũraruta. No angĩkorwo nĩ ũkũruta wĩra waku kũringana na watho ũrĩa wagĩrĩire, gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtigĩra, ndũbatiĩ kwĩhithania nginya ũthiũ, ndũbatiĩ kwĩhumbĩrania nĩgetha ndũkae kuonekana kamera-inĩ cia andĩki a mohoro. Na thikũ ici menye nĩ gũthũkĩte mũno kana nĩ kwagĩrĩte mũno tondũ tekinoronjĩ nĩ yũkĩte, na to andĩki tu a mohoro, andũ nĩ magĩrĩ na thimũ cina kamera na nĩ mahotaga gũcapture maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere na magakinyĩria nginya nyũmba cia mohoro. Ũguo we weciria ũgũtageti mwandĩki wa mohoro atĩ nĩgetha ũndũ ũcio ũreka, waganu ũcio ũreka ndũkae gũkinyĩra nyũmba cia mohoro. Ũmenye twĩna andũ mohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ macio. Mũkenya rĩu nĩ atuĩkire mũndũ ũmenyete maũndũ na Ngai agateithia tekinoronjĩ ĩgoka na andũ makagĩa kanyamũ, mũndũ akahota kwĩgũrĩra gathimũ kega. Na nĩkĩo ona nginya TV-inĩ nĩ ũkuona mbica ciandĩkĩtwo amateur video kana amateur footage. Icio nĩ cia mũndũ woetwo, ndathiĩte gũthomera ũhoro wa kuoya mbica icio cia video, ĩndĩ nĩ ahotete gũcapture kaũndũ, angĩkorwo nĩ wagarari wa watho, angĩkorwo nĩ mũndũ ũratharĩkagĩra ũrĩa ũngĩ ecirĩtie atĩ hatirĩ ũira ũkonekana. Ũguo arĩa makoretwo magĩtharĩkĩra andĩki a mohoro na nĩ njĩra na nĩ kĩndũ tũngĩo nĩ kwaga handabu. Mũtigecirie atĩ mwahũra andĩki a mohoro atĩ nĩ mwanina ũma, kwĩragwo do not kill the messenger. Mwandĩki wa mohoro akorwo tu wa kũngania kuga nĩ atĩa gũrathiĩ na mbere. Ũguo acio no arĩa tumuonaga mehumbĩte matonyo mandĩkĩtwo Media Council kana ũkamona mena kamera nene na maũndũ mau mangĩ. No kũrĩ na angĩ mena kamera cia thimũ na acio nĩ ona mahotire gũcapture maũndũ maingĩ marĩa makorirwo makĩhanĩka kũrĩa mwena wa Olkalau. Ũguo mawoni maku nĩ ndĩmetereire, nĩ ngũmagerera na njĩra thimũ kana na njĩra ya SMS kũringana na ũrĩa megũkorwo magĩũka. Twĩtigana na icio, ciana itanyihĩire 90,000 nĩ ciandĩkithĩtio kũũra gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 mĩthiru. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya Ministry ya Gender ĩrĩa yonanĩtie mweri wa 3 na mweri wa 4 mwaka ũyũ nĩyo mĩeri ĩrĩa yandĩkithirie namba nene ya ciana iria ciũrĩte. Na tondũ mũrĩkĩtwo Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria ciana cia ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 14 na mĩaka 17 nĩcio ikoretwo ikĩũra na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Akineana riboti iyo mbere ya kamĩtĩ ya bunge, Minister wa Gender na ciana Hannah Cheptumo augĩte ciĩko nyingĩ cia ciana kũũra ikuruhanĩtio na ciana gũtiganĩrio oro ũndũ ũmwe na ciana ingĩ kũnyitwo mĩgwate. 64.8% of the cases represent abandoned children, which is more than 4 times the number of abduction cases. Abandonment rather than abduction is the primary driver of the missing children nationally. Kaunti ya Nairobi ĩgĩtongoria harĩ ciĩko nyingĩ cia ciana gũkorwo ciũrĩte. In Nairobi, we have 6,389 cases. In Nakuru, we have 3,169 cases, followed by Kakamega, which is 2,298, Kiambu, 2,249, and Siaya, 1,704. Ciana iria cikaraga kaunti-inĩ ya Nairobi ikĩigwo gũkorwo irĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũiywo kana kũũra, harĩa riboti ĩyo yugĩte kuma mwaka-inĩ wa 2021 ciĩko cia ciana kũũra ithiĩte na mbere na kuongerereka o mwaka. Nairobi region in the year 2021 they reported 40, 2022 95, 2023 91. In Western Kenya, the reported cases are 483, Central Region 1,385, Nyanza 1,218, Coast Province 496, Rift Valley 1666 as per the
the National Police. Hamwe na riboti iria ciandikithitio ni cia ciana kũra hamwe na ingĩ kũnyitwo mĩgwate. Gũkũ ciana iria ciũrĩte irĩ cia gatagati-inĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 14 nginyagia mĩaka 17. Female children account for 387 cases, while male children account for 257 cases. The average age of reported missing children is approximately 14 years. Children aged between 15 and 17 years account for the highest proportion of cases. Ona gũkĩrĩ ũguo minista ũcio augĩte thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kwĩrutanĩria gũtigĩrĩra ciana nĩ iragitĩrwo ta ũrĩa gatiba yathanĩte. Kũringana na minista Cheptumo, mweri wa gatatũ na wa kana mwaka ũyũ nĩyo mĩeri ĩrĩa ĩrandĩkithirie ciĩko nyingĩ cia ciana gũkorwo ciũrĩte handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Matigari ma ngari ĩrĩa ĩgũkuĩte ciana 18 cia mathukuru ma mũthingi ma Ndiko, Kahata na Kĩanguno mwena wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marutirwo hũrũrũka-inĩ harĩa ngari ĩyo ĩgũire mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Na ciana iria ikuruhanire mũtino-inĩ ũcio cirathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte ta Mathĩka, Gatũndũ na Igegania irĩ na nguraro njũru cia kũgũthwo mũtwe, gĩthũri na kũndũ kũngĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na riboti ĩyo. Nĩ mũtino ũrĩa ũtigĩte ciana 14 na mũthii ũmwe na nguraro thutha wa ngari ya ũkui wa mũingĩ ĩrĩa ĩkũmakuĩte makĩroka thukuru gũtemwerekera na kũgaragara hurũrũka-inĩ cia itũra rĩa Ndiko, Gatũndũ ya rũgongo. Irini Jambi wa Sege na ndĩ mũciari kũrĩa Ndiko Primary. Ndĩ mũcio hĩndĩ ndarĩkia gũkama mwana wakwa umagara na thiĩ cukuru, no niĩ ngĩrĩkia kwendia iria ndaigua kĩndũ kĩagamba tarĩ bomu. Ngĩrora ndona rũkũngũ rũthiũrũrũkĩte mũno haha, niĩ ndaremwo nĩ kuga mbu, ndaremwo nĩ kwaria, ndambia kũhũra thimũ ngĩũragia kana nĩ mũranyo mwana. Aikari arĩa mahanyũkire kũhonokia ciana na arĩa mauma ngari-inĩ ĩyo makiuga kona ĩrĩa ngari ĩno ĩgereire mũtino ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati mũnene, amwe tiguo mũtino wa mbere kũhanĩkĩra itũra-inĩ rĩrĩ. Ngari ya mbere he ngari ya nyanya ĩragwĩte haha ĩranyitwo nĩ mĩtĩ, he kĩrori kĩarutirwo ngurumo na andũ aingĩ, no Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ mahonokaga. Aciari na bamĩrĩ cia ciana iria cigurarire makĩroka thibitarĩ-inĩ wa Igegania kũrĩa ciana ici cithire gũtangĩkĩrwo. Njĩtagwo Karoni Mũkami, ndutaga gũkũ Igegania thibitarĩ, kuma wĩra ũtukũ nĩ acokirĩtie backup ya andũ arĩa angĩ makũingĩra mũthenya ũmũthĩ, othe makorwo magĩteithania ũhoro wĩgiĩ ciana icio. Nĩ twatigwo twĩna kĩeha tondũ tũtinamenya haca ngari ĩyo nĩkĩ ĩkire, no ciana nĩ ciacugurĩkĩrwo ũrĩa ciagĩrĩire. Kwĩna mo matwarwo kũrĩa thibitarĩ ya Gatũndũ North na South na kũu kũngĩ matwarwo Thika thibitarĩ. Mũndũrũme ũmwe ũrĩa uma ngari-inĩ ĩno na ũrĩa ũhonokire gĩkuũ ciarĩra akiuga atĩ ngari ĩno nĩ gũtengeria ĩgũtengeretie matatũ ingĩ no ĩndĩ ndereba aremwo nĩ kuna kona. Kwĩna ngari ĩmwe ĩgũhĩtũkĩte rĩu cigũgeragia gũtengerania, ĩrĩ gũtukuĩte gũgeragia gũtengerana ĩrĩa ĩ mbere hitũ. Twakinya akũhũra kona tũtakinyĩte Ndiko, ngari ĩyo agĩthiĩ kũhũra kona, ndereba yaremwo kũhũra kona, ngari ĩkata yaikũrũka nginya Ngurumo. Rĩu aikari a Ndiko makĩũria thirikari kũhanyũkia waki wa barabara ya Thika gũthiĩ mwena wa Magumu ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati mũnene. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Harũni Gacerũ, mũikari wa gũkũ Gĩthobokoni, na ĩkoretwo ĩna thĩna mũingĩ mũno kũrĩ ahũri a biacara tondũ tani rutaga wĩra transport na marori, na nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũhe ngarama nyingĩ mũno makĩria cia garage. Kuma hau matereba nĩ makoretwo makĩgiĩka mũno, nĩ gũkorwo nginya nĩ gũkoretwo gwĩkĩrwo bump ingĩ cia tĩri, igakorwo ngari nyingĩ ikĩ-lose control na gũcũngĩrĩria hathara nene mũno na accident nene mũno ta ĩno ya ciana ici cioneka haha. Nĩ ũndũ wĩkĩha mũno gũkũ gwitũ, ciana ta ici ituĩkĩte atĩ nĩcio na accident ta ĩyo, na hihi nĩ ũndũ wa bara gũkorwo ĩtarĩ njega. Ngiribotera ceceni ya kwĩna Inoro FM kuma Ndiko, Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua gũikĩrĩte na kũrĩ agendi kuma mabũrũri-inĩ ma nanja akĩmoria metheme gũcera gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu atongoria mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ meyumĩrĩtie gũkũmithia rĩtana rĩu na njĩra nene. Matongoretio nĩ minista wa wenji wa mahiga ma goro bũrũri-inĩ Ali Hassan Joho maugĩte matigwĩtĩkĩra Gachagua thũkie wonjoria wa gĩcũa-inĩ ũrĩa ũkoragwo ũkĩhoka na njĩra nene rũhonge rwa ũgendi kũgerera mĩario ta ĩyo. Francis Madi nĩ aratarĩria. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro atongoria aya nĩ makũmithĩtie mĩario ya Gachagua na njĩra nene, makiuga nĩ mĩario ĩrongoirie kũmomora wonjoria wa gĩcũa-inĩ, makiuga matigwĩtĩkĩria mũtongoria ũyũ wa kĩama kĩa DCP athũkie wonjoria wa kaunti cia gĩcũa-inĩ. Ũyũ nĩ gavana wa Kilifi niwe Gideon Mung'aro. Sijakusikia ukitema kwa hiyo taarifa ya mikutano yako ya kwamba chai isiuzwe tena mpaka Ruto aende, chai kahawa isiende tena mpaka Ruto aende, lakini ule uchumi ambao unatudhuru sisi wakazi wa pwani ndio wewe umewekea mkazo sana. Naweza nataka tukwambie
si kama viongozi wa pwani tumekubaliana kwa kauli moja, sisi viongozi wa pwani tutaunga mkono William Samoei Ruto kwa tutam. Wewe ujipange na watu wako, na sisi tumejipanga, na sisi pia tutaongea na, si kila mtu ana watu wao. Ukisema unaweza ongelea watu wenu kwa Kalao, hata sisi tuongelesha watu wetu wa pwani. Uyu nake ni gavana wa kaunti ya Mombasa niwe Abdul Samad Sharif Nasir akiuga mĩario teno ya Gachagua niyo yacũngĩrĩirie kũhamũrithio ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Mine is just to say a big thank you and congratulations to the members of parliament and the senators to actually did what they did, because God knows if this is the kind of caliber of people who want to call themselves as leaders, it's pretty shameful, pretty shameful. And I concur with the sentiments of my brother that people don't talk about issues that are going to be affecting their regions, but then, you know, when you come up with issues that are so hatred in nature that by killing the economy of this region, you feel that people will end up feeling more destabilized and that votes will go less. Munene wa kĩminista wa weji wa mahiga ma goro gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Ali Hassan Joho akĩigĩte Gachagua tuĩkĩte wa kũruta mahĩtia mĩbango yothe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendekithio nĩ thirikari. Now he's targeting the tourism industry, and you know our economy in the region is driven by the service industry, but he never criticizes or even attempt to speak around the project that happens in the areas. For example, we know of the Mau Mau Road 30 billion. Mumemsikia akisema ni mbaya? Mmewahi kumsikia akisema hii barabara ya Kiambu 30 billion ni mbaya ama inaharibiwa jina? Athiĩte na mbere na kuuga wonjoria wa kaunti cia gĩcũa-inĩ ũkoretwo nyitĩrĩirwo na njĩra nene nĩ ũgendi, makiuga mĩario ya Gachagua yaya gũthararia wonjoria ũyũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-inĩ citũ. Murang'a County, Metumi Ndigi Magũrũ nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? No tũrathiĩ na mbere na kũigua kũndũ kũingĩ kwĩna mbĩtĩka cia mĩthemba mĩingĩ. Ũcio nĩ mũgambo na rĩtana rĩa mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a Maria James Wainaina akĩmenereria ciĩko cia njũragano iria ikoretwo igĩtabanio kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũkaigua na kũndũ andũ maroragwo nĩ arĩa angĩ thĩinĩ wa matũũra, na maũndũ macio mothe nĩ maũndũ moru mũno thĩinĩ wa society. Aroria Kristiano na Kenya othe gũikaranagia na thayũ na kũhĩmbĩria mĩario rĩrĩa mũndũ mataraiguithania na ũrĩa ũngĩ handũ ha kuoya ikinya rĩa kũragana. Na no nyende kũria andũ othe maheane gĩtĩo na kũgĩe na thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Andũ mende arĩa angĩ na mahe gĩtĩo arĩa angĩ, nĩ tũbataire ta andũ gũikarania na thayũ. Ndeto Kĩmurutio kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Rĩu nĩ tũhungure Kajiado County tuigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Mũingĩ wa Rongai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ matetetio nĩ maĩ ma gĩko na marĩa maugĩte maingĩ makoretwo makiuma nyũmba-inĩ cia gũkomborithia, makiuga nĩ maramaiga ũgwati-inĩ wa kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Morĩtie thirikari kũmarũmbũiya na kũmathondekera njĩra cia gwa kwerekereria maĩ ma gĩko nĩguo kũnyamarũra mĩtũrĩre ya aingĩ. Imagine sewage, tunafaa tusaidiwe venye itakuwa inapita. Hizi building wanafungulia sewage sana. Jui watu wa government watatusaidia aje ndio hii maji iweze kuflow, iweze kupita vizuri, iache kusumbua, pia inanukanuka kila mahali. Hizi mauchafu bado zinatuaffect kwa njia mingi, kama mfano kuna njia ya kiafya inatuaffect, na pia kuna ile air pollution yenye ina affect pia kwa ini yetu ya global. Ndeto Kĩmurutio kuma Rongai Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua. Mũingĩ na atongoria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua no thiĩte na mbere kũria na kũhinyĩrĩria mũingĩ na atongoria mũno ateti gũthingata thayũ. No ihinda-inĩ rĩrĩ kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 thiĩte na mbere kũhiũhia ciathĩ matũũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na bũrũri-inĩ. Makĩaria itũũra-inĩ rĩa Rĩcaũ, mũingĩ ũyũ hamwe na atongoria nĩ maugĩte atĩ nĩ wega mũingĩ na atongoria kũiga thayũ na gwĩthema na ũteti
muru ugicungirira njukaniriro na rumena muno ihinda riri uteti wa githurano kinene thiete na mbere kuhiuhia ciande cungai ciugo cianyu iria murakorwo mukiaria rorai rucio rwa ciana citu ririkana bururi wa Kenya no tuthukie na muthenya umwe mararia thiku nini thutha githurano kinini kia gicigo kia umbunge kia Olkalao urika wiki hituku na kuria ciiko cia gukanirira na mithingi ya ciama na miaho ya kiuteti irera cireyumiririe na gikiro kinene tigani guoko kwa Jehova Kamau ndigwiciria niungiragire na guthurwo ngiripata Ndeto Kimurutiu kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ Oma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũtaũku wa ndeto andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩhahithio hingo ciothe makorwo makĩmũrĩka maũru marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ti rita rĩmwe merĩ ona kana matatũ tũkoretwo tũkĩona nginyagia andĩki a mohoro makĩhahithio kamera-inĩ arĩa maramahahithio na matiretigĩra rĩrĩa kwagera mĩrũrũngano nĩ tũkoraga andĩki a mohoro makĩhahithio na gũtunywo indo ciao nĩ mbatoni cia nyanake nĩ tondũ nĩ ciarugĩirwo na ikĩhũna wega nĩ arĩa macihũnagia ũguo na citiĩtigagĩra maabitha a borithi na to ũguo tu mwandĩki wa mohoro ahonoka gũtharĩkĩrwo nĩ nguni ekoraga moko-inĩ moru ma maabitha a borithi na nĩ mahĩtia mũno nĩ tondũ mũndũ wothe arĩ na wĩyathi wa kũruta wĩra wake ndagĩtarĩ na wĩyathi wa kũruta wĩra wake wa kũrigita arwaru mũrutani na wĩyathi wa kũruta wĩra wake wa gũthomithia ciana na gũciruta ũrimũ ndereba na ũigĩrĩrĩki wake wa kũruta wĩra wa gũtwarithia ngari na ũigĩrĩrĩki nake mũborithi arĩ na ũigĩrĩrĩki wake wa kũrangĩra andũ na indo ciao mwandĩki wa mohoro nake arĩ na wĩyathi na ũigĩrĩrĩki wa kũmenyithia bũrũri maũndũ marĩa marathiĩ na mbere magĩkenagia thirikari kana mategũkenia thirikari magĩkenagia political leaders kana matekũmakenia nĩ tondũ ũigĩrĩrĩki wake nĩ wa kũmenyithia etagwo Mwaria Njarie ndarĩ maũndũ make etungagĩra andĩkaga kana akaribota maũndũ marĩa marahanĩka nĩ gũkoragwo arĩ maitho ma mũingĩ na nĩ gũkoragwo arĩ mũgambo wa mũingĩ nĩ tondũ ithuothe tũtingĩhota gũkorwo tũgĩikara haha microphone-inĩ ĩno kuga marĩa marathiĩ na mbere no ũmwe witũ no akinyĩrio kuma kũrĩa maũndũ macio marahanĩka akinyĩrio na amathũrime amanĩrĩre haha na macoke ũtuĩka magũkinyĩra andũ aingĩ ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga mwandĩki wa mohoro akoneka tarĩ thũ no mũndũ wothe ũtumaga ũthũ ũtumaga mwandĩki wa mohoro ũthũ nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũgĩka ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa gwakinya maabitha aya a borithi ta acio gũratuĩka nĩ maabitha a borithi makĩrwo in quote acio mareyohete mĩniũrũ makehumbĩra magacoka makaneo ngari ndungu maumagĩre kũrĩa igũrũ ta waheshimiwa na mĩcinga ya gũikia ndogo ya maithori na angĩ marutagĩre mĩcinga ya AK gũkũ ndirisha-inĩ gũtica andũ hĩndĩ ĩrĩa mũborithi ũcio kana mũndũ ũcio o wothe tondũ mwandĩki wa mohoro ndakĩrĩ gũthitũkania rĩrĩa mũndũ ũcio kĩhoto gĩake kĩagararwo mwandĩki wa mohoro akoragwo arĩ hau kũmũrĩka no ũcio wagarara kĩhoto kĩa maabitha a borithi no ũcio wagarara kĩhoto kĩa mũndũ ng'ania no ũcio wagarara kĩhoto kĩa mũteti ng'ania gĩkamũrĩkwo nĩ tondũ ndarĩ mũthutũkanio na nĩgetha tũmũrĩkĩre tuwe wega reke nyambe hote gũthoma mawoni maku matiganĩte nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩonera maũndũ maya ti mageni nĩ maũndũ makoretwo makĩhanĩka every now and then andĩki aitũ a mohoro aruna akwa gũkũ manahũrwo mbara angĩ magekorwo gwati-inĩ angĩ makoma thibitarĩ no niĩ kũrĩa Olkalao kũrĩ mahũrirwo angĩ magĩkĩrwo nguraro njũru moko na magũrũ angĩ ona marĩ no marathiĩ na mbere na kũhonia nguraro harĩ mũirĩtu ũgwĩtwo wa Njeri kũrĩa Naikuru Ndinda angĩgwetwo ũhoro wake nake ahũrirwo rithathi nĩ abitha wa borithi mwĩroreireirie ũguo akĩmũhũra rithathi ndiũĩ nĩ cigana kana 5 cia kũgũrũ kĩero mũirĩtu ũcio
acokire kugia na wathe wa guthuuka nginya Ngai agithie kimuhonia na ni uru muno tondu mwandiki wa mohoro ndakoragwo ehithite ati uri inyui maita maingi maabitha borithi mehithaga na tukamera twa thibindi matieterere nigetha mundu akirie thibindi umire aca mwandiki wa mohoro akoragwo haria raini-ini ya mbere na muno makiria marutithanagia wira na maabitha borithi tondu hindira kwagĩa mĩrũrũngano maabitha borithi me haha mwandiki wa mohoro akoragwo ari haha aikorwo maabitha borithi ni megũikĩrio mahiga mwandiki wa mohoro nake egũkorwo hau akĩgita mahiga macio uguo nĩ ũru mũno na nĩ kwagĩrĩirwo mwandĩki wa mohoro aheo wĩyathi wake wa kũruta wĩra nĩ tondũ ũcio nĩ wĩra ũrĩa athomeire na atangĩkorwo arĩ ho bũrũri ndũngĩmenyeka ũrĩa ũrathiĩ na mbere uguo arĩa mahũraga andĩki a mohoro nĩ tondũ wa kwenda maũndũ ma nduma-inĩ na maũndũ ma waganu ma kũraga andũ kuonjia andũ na maũndũ marĩa mangĩ no igua tangĩ watuĩka moragire mwandĩki wa nenda-inĩ na mũrutani mũtigaire Albert Ojwang mecoka makĩhoria kamera cia CCTV magĩtheria kuma DVR-inĩ nĩgetha gũtikae kuoneka ũira mũndũ ũreka waganu na ũru ndangĩenda kuona mwandĩki wa mohoro no ririkanaga mwandĩki wa mohoro nĩ mũrata wa andũ othe no agũteithie wĩ hatĩka-inĩ ũgĩciragia we nĩwe nguni ya magun ũkore wĩ hatĩka-inĩ na mwandĩki wa mohoro oke agũteithũre thutha wa kũmũrĩka makaya maku kendo thome ndũmĩrĩri cigana ũna. Haya mũndũ wa mbere gũtũmĩte ndũmĩrĩri gũkũ nĩ Mũgo wa Bida na rauga andĩki a mohoro nĩ andũ a bata mũno no thirikari ĩno ndĩendaga kwĩrwo ũhoro wa ma. John Mũthogo wa nyina wa Thuku makia matheri Gĩthumu andĩki a mohoro nĩ maheo ihoto ciao marutaga wĩra mwega tiga nĩo tũngĩkoragwo nduma-inĩ. Hi Jeff ni David kuma Mũcarage Uthaya thirikari nditigane na andĩki a mohoro tondũ nĩo maitho ma Mũkenya. Niĩ ndimenyaga kĩrĩa andĩki a mohoro moragio me wĩra-inĩ na ndĩronire kũrĩa Olkarau mwandĩki wa mohoro akiunwo moko nĩ kũnyararwo na araunwo kĩhoto gĩkĩhithwo nĩ Paul Mwangi wa Kĩgocwe kũrĩa kwa road. Andĩki a mohoro mabatiĩ gũkorwo marĩ na wĩyathi mũiganu nĩ kĩũri wa Rubeni arĩ mũcoru wĩ Moro. Haya thome ndũmĩrĩri ingĩ cigana ũna. Andĩki a mohoro magĩrĩire kũrangagĩrwo na makaheo gĩtĩo nĩ Mũthuri wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Mark Mwangi kuma Mĩkũyũ ya Njoroka Mahoha Mũrang'a kĩhoto kĩa andĩki a mohoro gĩtirakinyĩrwo tondũ maratharĩkĩrwo angĩ makarathwo na gũkerwo ũtuĩria no ũrekwo kaĩ kĩhoto kĩa andĩki a mohoro gĩkaiguo no. Haya ndũmĩrĩri ĩngĩ ĩmwe kana igĩrĩ. Jeff, it's barbaric and backward behavior. It's wrong to act that way, creating chaos and bringing goons to the people who elected them. The CS in charge should stop such shenanigans. Usheto Kiriga kuma Kiriaini Mora Nakuru kuma Nakuru atongoria aria maratwatha monaga marĩ ogĩ gũkĩra aria mathaga no ũgĩ munene ucinaga mwene. Haya icio nĩ ndũmĩrĩri njega ndĩrenda twambe tũthiĩ kũrĩa Naikuru nĩgetha tũgĩe na first hand information kuma kũrĩ andĩki a mohoro arĩa mekũrire hatĩka-inĩ kũrĩa mwena wa Olkarau hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini arĩa mahobanĩirio nĩ goons kana batoni ya imondo ciĩhumbĩrĩte mĩniũrũ cina ngari njirũ cia mũthemba wa Prado igĩũka ikĩrekeria mĩniũrũ ya mĩcinga yao kũrĩ andĩki a mohoro kĩambĩ kũmaikĩria ndogo ya kũruta maithori nĩ tondũ mamona mena kamera na nĩ mekuoya waganu ũrĩa mabangĩte gwĩka na Robert Wamaina nĩwe wĩna andĩki acio mohoro nĩgetha matũhe matũtarĩrie ikinya gwa ikinya maũndũ marĩa mathire na mbere na rĩtana rĩrĩa magĩkorwo marĩ ta andĩki a mohoro nĩ tondũ nĩ ũru mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aikarĩte handũ akĩruta wĩra wake ndarekwo atĩ harĩ ũndũ mũru ũngĩhanĩka we nawe no woka nĩwamũtitimũra ndarĩ kĩndũ gĩaku aroya nĩ wĩra wake araruta o ta ũrĩa we ũtũmirwo nĩ ũcio ũgũtũmire ũthiĩ ũgathararia thayũ wa mũingĩ. Rekagei andĩki a mohoro makarutaga wĩra matekwagagio. Robert Wamaina tũrehere andĩki icio a mohoro aru naitũ nĩgetha matũtarĩrie marĩa mathire na mbere na nĩgetha thutha ũcio tũkĩmenye kuma hau rĩ nĩ tondũ rũhonge rwa kana ciama cia gũtetera andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ KUJ
Media Council kwina Editors Guild acio othe nĩ makomithitie ngero icio no twende kwona makinya makiria magitacukio kwa thuthuria nigetha aria manyitikanite tondu kuri na ng'ano ciĩkĩtwo cia kuonania andũ aria manyitirite mingahehaine icio tuone magitacukirio makinya nigetha mwandiki wa mohoro hindi iria ari wira-ini wake agakoragwo aiganĩire na ari na ũgitĩri mũiganu. Karibu sana Robert. Nĩ ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru ngorwo ngĩnyitana na andĩki a mohoro arĩa marakĩrĩ kana mararĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo makĩandĩka mohoro kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩcigo-inĩ bunge kĩa Olkarau, na labda tuanze tu kwa kujitambulisha na utuambie yale ambayo uliona kuhusu wanahabari wakidhulumiwa katika eneo bunge la Olkarau wiki jana. Asante sana Robert. Kwa majina naitwa Ivan Zasiba, nafanya kazi na Runinga Citizen. Nilikuwa huko Sunday, kulikuwa na hiyo Mlinda Mwananchi, ndio ilikuwa siku ya kwanza yangu kwenda kukava huko, na tulipokuwa tukikava punde tu baada ya waheshimiwa watatu kuzungumza, ilikuwa awamu ya huyu mbunge wa Suba Omondi Kalori, kabla akamilishe mazungumzo yake, hapo tukaona ndio risasi zikaanza kulia. Siku ya pili ya Jumatatu yenye ilikuwa sasa siku ya mwisho ya campaign, siku ya kufunga campaign, hakukuwa na lolote hadi sasa siku ya uchaguzi, hadi mwendo wa saa 7 hapo hivyo ndio sasa shida ilianza, ambapo tuliona maafisa wa usalama wale waliokuwa kwa plain clothes wakianza kutuattack, na pamoja hadi na maafisa wao wale walikuwa kwa uniform, kwa sababu unapata pale shule inaitwa Olkarau Comprehensive Primary, kukawa na wale maafisa wale walikuja plain clothes na Prado Boys, tunaita Prado Boys, walifika na kwanza kufyatua masasi kila pande. Kidogo tukasikia mwenzetu kutoka Nation. Kwanza nilipata kwa kumjua kwanza mwenye alikuwa ametakiwa alikuwa wa Radio Africa, mwenye alikuwa na kamera yake akapigwa tear gas kwa mguu akaumia, na pia akanyang'anywa kamera yake. So niseme wanahabari wamekuwa kitagetiwa. Labda tuingie kwa mwanahabari mwingine, Simon Mwangi, we mwe wale makafire ithurano cia Olkarau, kugatuika kware na ikundi cia nyanake iria ciragitwo goons. Ikundi ici irekira ũgwati ũrĩkũ wĩra-inĩ waku eta mwandĩki wa mohoro kũringana na ũrĩa wonire kũrĩa Olkarau? Niĩ ndĩta Simon Mwangi kũringana na ũrĩa ndonire na ikundi icio cirahocia mũtũrĩre wakwa. Niĩ ndĩta mwandĩki wa mohoro na muoyo wakwa ũgwati-inĩ, kuona atĩ Robert wa Maina mũthĩ ũcio wa gĩthurano thukuru-inĩ wa AC harĩa Olkarau, mũndũ gwĩtwo Sam Njuguna twarĩ nake na twarĩ gatagatĩ ka maabitha a borithi, no nĩ hacomokire ngari Prado ya Braki. Njamba ĩmwe yehumbĩkĩte maitho acomokeire sunroof-inĩ akĩhũra tear gas, yahũrirwo direct, no guys Sam Njuguna athimĩtwo mũtwe, na rĩrĩa Sam Njuguna ahotire kũinama ũguo akĩeherera, niĩ ngĩũra ngĩthi kũra, yokire ĩkĩgũtha kũgũrũ. Cokeria Ngai ngatho ndarĩ na safety boot, ko ndarĩ na open, kũgũrũ gwakwa kũngĩahanire ũndũ ũngĩ, nĩkuo njo ingĩonjirio. Koguo ikundi ici ũrona ciĩkuo cirakorwo cigĩtũmwo hĩndĩ yothe rĩrĩa kũrakorwo rĩngĩ kwĩna ithurano, mĩrũrũngano, cirakorwo cigĩcuria muoyo wa mwandĩki wa mohoro ũgwati-inĩ. Labda Siba, tukirudi kwako, unafikiria bado kuna uhuru wa uandishi wa wanahabari? Uhuru huu huenda umefinywa, na labda ni kipi ambacho kinachangia hali hii? Upo kwa katiba na sheria, lakini ikirudi kule kutekelezwa ndio tatizo, kwa sababu tunasema kwamba tukilinganisha na ile serikali iliyopita kuwa na hali kama hii ambayo wanahabari walilengwa moja kwa moja. Ndio ilikuwa, lakini kwa sasa tunaona kwamba imekuwa mtindo na imeongezeka. Ukweli ni kwamba kuna tatizo, pengine hatujui ni nani atakuja na tuangalie kwamba taifa ni wapi tumeanza kwenda mrama, mambo ikawa kwamba wanahabari wamekuwa tishio hadi kwa serikali. Wewe umejihami na kalamu peke yake, yule na bunduki yake, na ikawa sasa hiyo ndio yenye atatumia kuwataka. Asante kwa kuzungumza na kituo cha Inoro FM. Simon, tukirekereria ndomereri yaku ya mwisho egie wiyathi wa wandĩki wa mohoro nĩ ĩrĩkũ, na ona ndomereri ya kũũmĩrĩria tondũ ona nĩ tũrakĩonire mũrutwo ũkĩte gũkũ Naikuru kwĩruta wĩra wa wandĩki wa mohoro eta atachi, na nĩ tũĩ ũma aratunyirwo thimũ yake thutha wa kuonererio mũcinga nĩ abithaa wa borithi, na nĩ mũirĩtu orotereirio mũcinga nda-inĩ yake nĩgetha atunywo thimũ. Nĩ hatũrorete tũrĩ andĩki a mohoro tũtierekeire handũ hega mũndũ gwĩtwo Robert, tondũ wiyathi wa mwandĩki wa mohoro nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate, na
aria kana gikundi kiria kinyitite wiyathi wa andiki wa mohoro migwate gitihariirie kurekereria in short kiria kihariirie ni guthie na mbere biu gutuhinyiriria ithui turi andiki ya mohoro tuhana utheri naguo mwena uria ungi wa goons ni nduma koguo nduma no muhaka yeherere utheri no riu nduma ni irarega kweherera utheri nikio urakora mwandiki wa mohoro no urakorwo agitengeranio nake niguo ndakahe na njira imwe kana ingi kwanika maundu maria mauru marekirwo nduma-ini no njuge atiriri tutikuguoyohio na tutigucoka na thutha koguo tukwihoka nayo thirikari ni ibatie ite kamucemanio na ikorwo ikihe gitio wiyathi wa andiki ya mohoro. Ngatho Simon Mwangi ucio ni muhuri wa bica na mwandiki wa mohoro guku magucini wa Naikuru ndumwe na Evans Asiba mwandiki wa mohoro na muhuri wa bica na ceceni ya Citizen TV na kiria ndagikorwo na nie ngigitaukirwo thiini o wa tabarire ino yotauku ni ati thengia na gukorwo ni kurekwirwo ni ikundi cia nyanake aria makorirwo magitharikira andiki ya mohoro ni andu methaite na miciga kuona kuri na muiritu guku mucini wa Naikuru ria ni murutwo wa kothi ya umemerekia watunyirwo thimu yake orotereirio mucinga ndaini yake na koguo ni maundu maragithie na mbere na kututhura ciuria ngurani tukiririkanaga ona minister Kipchumba Murkomen no agikoretwo akiruta ndumiriri muthenya thutha wa uria ungi akiuga thirikari ni iheanite gukorwo iking'ethanira na ikundi cia nyanake no kiuria kinene tukihinga kana ngicokia mwaro mwena wa studio kiuria kinene ni riri gwakinyire atia ikundi cia nyanake ikianji guthi na ngari ndito na ikigia micinga maitho-ini ma borithi no macio ndiri namo kuma mucini wa Naikuru ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Ngatho muno Robert wa Maina na andiki acio a mohoro ni matutaririe wega ni tondu makoretwo haria raini-ini ya mbere magikava maundu maria marathie na mbere indi magakora ni mahithukirwo na ni magerwo ngero uguo ni undu wa bata muno agikorwo thirikari no itikire kugitira andiki a mohoro na kihoto kiao ni tondu kihoto kia andiki a mohoro ni kigitiritwo thiini wa gatiba ya bururi. Mwarimu Jagon arauga Kenya korwo gutiri andiki a mohoro mitugo miuru no ikorwo iri kwa wingi muno. They play a great role in our society. Ucio ni mwarimu Jagon kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a. Archbishop Peter Macharia kuma kuria Nyandarua anake aranjira ni arathie na mbere na gutaukirwo he ndumiriri cigano na ndira guthoma haha na ihenya ni tondu ndora ya thimu ringi ngwaria na Kei kana hihi Wanjohi wa Kigogo-ini acio nio thimu cio cingira na ihenya no ru ndathoma ndumiriri ni guthoma ta itano uguo nigetha mundu wothe aigue ni arugamirirwo. Haya nie no njugire mundu wothe ena wiyathi wake na kihoto giake koguo thirikari itige kuhahithia andiki a mohoro nio matumenyithagia uria bururi urathie na mbere. Ucio ni John Wairia kuma Kamu Kabigoda. Toni thengi muno aruga ni tuciraga wega asante sana. Andiki a mohoro nio kanua ka muingi ni maheo gitio ni Felix kuma Gakui Mukoe Kadara. Muturi wa Kiamatheri aruga pamoja sana Thika Ufafa Estate ha Washiko we kwirikanaga haiti yanjiriirie ro uguo mwandiki wa mohoro ni aheo gitio riria andiki a mohoro mathinikanio maundu magathuka. Ari ndumiriri kigunda. Haya une Judy G Kibochwa kuma Kagumo Kirinyaga andiki a mohoro mena wiyathi matiganwo namo. Aya na kiuga ni ndi ndona thirikari teno kuma tene gucira riko tondu maundu maya marathie na mbere ti ati marahanika thirikari itoe. Minister wa gitiri wa bururi akoretwo gika ndiu kana he mundu wikite pressure nyingi ta minister wa gitiri wa bururi Kipchumba Murkomen o akiuga batoni ici cia nyanake irahahithia andu ni ikung'ethanirwo nacio kau niko karugano tuturite day in day out. Ni turamenya no mwene goons ni na nitukung'ethania nake ndimurumagirira utuku na muthenya ureka ati utaramurumira goons icio ciranyarira andu maitho-ini tana guku githitonire andu maraikirio mahiga ngari cia mutongoro wa ngari cia Linda Mwananchi iraikirio mahiga ni andu hau borithi me hau meroreire korigo gwakinyire hau ati twakinyire hau ati kamurada bururi uyu witu uthieku ni mahitiana ni kiha kinene Jeff thirikari kumutharikagira o hindi muri andiki a mohoro ni inyuetu muregete guikio muhuko ni thirikari mutuheage ndeto oria ciri murorathimo ni Ngai ni gukomithia giko kiu na thirikari imuhe wiyathi wanyu
na ngai amugitagire wira-ini wanyu ucio etagwo Gatirango MCA wa Wanjohi. Haya etiga aruga aria othe nake hari mundu ungi uranjira aruga aria othe magwetanĩtio na ũhoro ũcio wa gũbanga goons kũrĩa mwena wa Olkalau na kũrĩa kũngĩ cikoretwo igĩtharĩkĩra mũingĩ mabati maikio ngono na tuone magĩkinywo igoti-inĩ. Hi Jeff, CS wa security alisema Olkalau kutakuwa over 1000 policemen. How comes the goons got the chance to scare the voters? Aruga hari maabitha ya ngiri ng'ima matũmĩtwo kũrĩa rĩ mĩitu ĩno yokire yohete mĩniũrũ yacokire kuonera ko kamweke ga kuhahithia aikia kura na andĩki a mohoro. Andĩki a mohoro maheo gĩtĩo kĩao nĩ Wangeci Kamau kuma Kiambu. Ndũmĩrĩri ya mũico rĩu biũ haha. Hi Jeff, naitwa Karo. Andĩki a mohoro nĩ andũ a bata mũno, ndiũĩ moragio kĩ. Mimi nawapenda sana na nawaheshimu. Thengio Karo. Na ndũmĩrĩri ya Karo nĩyo tũgũtiriha nayo tabarĩra ya ũtongu hwainĩ wa ũmũthĩ. Njokie ngatho kũrĩa andĩkĩtwo mohoro arĩa manyita itemi harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtongu nĩ yakinyana mũthenya wa ũmũthĩ. Matongoretio nĩ mũthuri ti Simon Ngure kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na mũthuri ũngĩ ti Robert wa Maina kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Njokie ngatho kũrĩ producer wakwa Mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina, na ngatho cia mwanya nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa ngwĩraga hingo ciothe nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Tũgũcemania ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra.